Rero na tugiathwo atia ni aria makire wathanini nigetha mabacia tukauga ni mabacia kai turetigira na haria marunga tukoiga ni maratwarithia wega kou ni kuo kwiaria kou ni kuo kwario tegwitigira Zakari ndorera thiini wa Facebook ndorera tutire live na nigetha twikirwo hau ni Juma lazima tukue pale kwa mitambo sijui kitu gani hiki ambacho kinaendelea koguo Zakari ni my producer ni kiodera mwira ndorere ni ki gitumite tukorwo tutare thiini wa Facebook live tondu na ndina bados Nwegareke twambe tukuhiuka mwena uria ungi wa studio na nigetha tukorwo tugikimurika ciigi gatheti na ndona gatheti citu cina maundu maingi muno no gucoka na thiini wa na comment ciaku kana ndumiriri cianyu uguo ndugetikire gukorwo ugigithie kuraya ndugakionetha itana gutia aca ni gukorwo gigikumurika ni gukorwo gigutambura ni gukorwo gigugweta we na ukinjire nginya kwanyure maundu maikarite na nigetha ngicokereria kuma mwena uria wa studio ngorwo gigithoma ndumiriri cianyu gatheti citu maundu mari iraria ni horo wigie Ruto ni arerirwo cabinet yake ndikinyitie to third gender rule arerirwo riu aheo matuko na nigetha akorwo agomanetie watho wa gatiba ahirwo nduko igana ria 20 ni mieri 3 okorwo ndirakehetia ni mieri 3 kana ni na mieri 4 tondu ti 30 times 4 120 ni mieri 4 okay na PS rakorirwo githiururi-ini kana ndaĩ-ini ya mwanake urarathirwo retwo Cecil Ouma hena nginya PS maitare ndaigua maritwa ino thirikari itu ina andu aingi aretwo Fikirini ni PS wake ni mathako wa youth affairs amaundu ma mbeũ njithi Fikirini maundu ni maingi matare maringithie reke nyambe thimwe no uri ungi wa studio nigetha ngigiane na ndeto ino ya gutigirira ati twi kuria thiini wa ni twi kuo thank you Zakari nikio ngwiraga Zakari uria ndu urakura no no uria hika na ihenya wi kijana mwega thank you muno makiria na mundu gwitwo Juma ni ukoragwo kuria thiini wa digital ya Kameme TV na gacokia ngatho muno makiria koguo ni gukorwo ngigutambura tugukorwo tugikuhe giathi ni gukorwo ngimurika ndumiriri cianyu tukomba gukorwo tukiratharia ndagika itakiri coho na nigetha ngorwo ngigicokereria tuthi na mbere na kwaraniria ni tondu o muthenya uria tugakira iria tukaigirira makungo citu makumbe-ini muthenya ucio norio gigaita na ndumo uguo no nginya tukiarie no nginya turwirire kihoto gitu ona tukinyamaragio eke ngwire wira uria warutirwo ni mau wari wira muritu muno makiri na ndiyo kana no tucokie ngoro iyo ya mau ndui rimwe no kwaria twaragia toria kanitha-ini gwitu tuinaga tukoiga amwe maugaga na ngoro na hatiri ugima na ni mirimo ya ngoro erwaritwo ningi ndiyo kana no kuga tugaga ona aria maetaga itungati ndiyo kana ni turi na ngoro ya itungati thiini wa witu itungati matuko macio matene ngirwo tondu ndiari kuo ri tondu gukari mwe wao ni mehothete ni tondu wa rurire ni mehothete ni tondu wa bururi na nikio yuaga boco yagwa ni kwenyura na menyuranaga ni tondu wa wendo uria mari naguo niha maundu mathongomaneire no tucoke hau ati kiria ndina kio ni gitu ndingikwendia thendi ni tondu wi muru wa maitu na ndingiria nae ni tondu wi wa bata o toria ndi bata ndiwe kana no tucoke hau iyo ni ngoro ya mau ti kwenda ni kwenda ucio ungi ni kwenda ruriri na itiari guoya hau niho ngugikinyiriria njuge itiakire guoya na nikio ngukaga nigetha njuge no nginya twarie tutari na guoya ona haria maundu mathongoma na haria turaruta thirikari mahitia no nginya tumirute tutari na guoya ni tondu bururi uyu ni witu na wagurirwo na thakame ni maithe na amwe maithe ma maithe maitu tukwamba kuratharira ina minute ni ukorwo gigicokereria tukorwo tugihithira mundu gwitwo Njoroge bona uri wa studio
tukorwo tugikimenya maundu maikarite atia Kiambu kigario atia kuma kwirigana na nigetha tucokererie na maingi maria mathiite na mbere gwikirwo ritu thiini wa ngathiti-ini cito ndukavacie mitambo.
Gatho cia mwanya thengio muno makiria ni ndagicokereria ro ringi na ihenya ri tondu ngwiraga ndingikorwo ndi haha we ni utumaga njukire rucini ungiagwa haingerwo kihuma kuma rucio uikare mucii no ni tondu wa wendo waku nikio uiguaga nderwo we kihumo rucio ni tene no akigwa ngakiuga no chawa nigetha njuke tukiaranirie nawe ngacokia ngatho muno makiria kuri mundu ugwitwo Dan Wadu we na ni uhangire muno Dan Wadu we ni ndukanugedia gwitite muthenya mwega we na irathimo cia nyene thengi muno makiria Dan Wadu na mundu ugwitwo nani mwingine Facebook rekethie na ihenya tondu ndiguthomete message cianyu Kariswa number 10 we kule Kosovo gitawaini rugani mwara hukoro wega na family yaku na ngwara hure mashabiki mothe makameme TV marugamirirwo ni Dr. Hook na guka PSC odomwe na Ruth Karani thengi muno makiria Dedan Mukungi rajira good morning Mukungi kena gofu Nyandarua atwi hamwe Eric Batika thank you my brother from Naivasha nijoe we mitabo urajira present sana na nijoe Naivasha mwichonjo mkoiria kama bacteria niguo boigaga ndingi kumenya uguo nigukiuga atia thank you muno Njoroge Kaimenyi thank you Raja tu hama muno makiria kuma Jua Kali Thika asante muno makiria nawe Eric ni kunjerete gwara hurire mundu gwetwo Msoma make Malaika Beatrice Gani ya Jane Wajiko wa Sun City Mire Majeria Kagenyi mari Maritho Itawa Wago ina Sami wana Ivasha Mirera thank you muno makiria teacher mwalimu wito teacher mundu gwetwo teacher Jackings kana atiara na kugatia okay ndatho mauru kanya ndikagira hau Jackings Mwangi kwa Ben rajira we na Ivasha na we mitambo ine muno makiria mundu gwetwo atia ucio ngi ni mami signet na thina I agree ni torugo niguo kuri mundu gwetwo Njoroge Kaimenyi signet ni koretwo ina thina na ndeto ino no iragarirano nayo kireka wa mambo jarahurira itonga ciothe cia kigio gatanga ni cikiara huke Karis Papa watching live from Karatina Ngandu thank you sana na gacokia gatho muno makiria reke nginyie hau wacha nifikisha hapo na mmeandika kweli wacha nifikisha hapo kwa sababu ya wakati no nigucokereria Kezia Gitau thengio muno makiria Njoroge Kaimenyi ndona ni utetete muno ni signet na ni mateta macio no mogukinyia ni tondu we ni we gitonga kia miai na kiria kiraguthenia na kirakuriria ona ni ni kiagirirwo kundiria na no wanjira ni ukweli ni teacher guku Session JSS Naivasha asante sana oleke tumutijana kirago atwire agitwira ku ciamburine ya karibu sana matuko matia kingi hamacio matuko maiki no gagikena tondu ni ndakiona mahinda mangi magukoro ndi haha ngeithie mwiroreri wa Kameme TV ni zikoretwo ci thiku nyingi tuterigaine no ndi na thayo ndi na gima mwega wa mwiri koretwo ndi na mihango ya hana haria o ya kugeria gukiona uria tungithondeka bururi uyu witu na ndina gikeno muno gukorwo ndi haha rucini na gukaribisha thini wa tabarira eno yes tunashukuru na nitwakeno na ni gwikuona niguo ndui he mwanake wakiurire na ithia turaga mucaragia no riria okire gutwikaga riari igongona inene muno athinjirwo nginya muru wa nyina akigua uru koguo ni ndiramenya ona ni umuthi tukirikia tabarira ari umuthi njuite maundu marorwo proper ni njui ndi muthinjire umuthi ndungiinuka no ni ndirakiurite na uru no ucio agitiria igai riake agigithie guitanga agithie kwananga ni ndirakiri kugeria gucokaniriria yes hau ni hega na ndiraheo ritwa rieru riu tiga gwitwo Timothy Njoroge wa Kirago riu ndina ritwa ringi ndiretwo Njamba ya Nasu Nashu ni kuria gwitu Nashu kuria Ndeia Njamba nayo ti mundu uria okirugamaga atari na guoya na Njamba ti kere exactly and that's nice ona kwiragwo mugwiti uraihu ni ururu koguo ona jiga no uguo Njamba ya Nashu yes that's great yes na no wega ona kiugo gitwiraga agiginya ni megwatagira kia hinya niguo na gutire mugiginya ni ugiginya na atari no shaba asa koguo that's a good one thank you asante karibu sana yes na tuna mashabiki nini ngenagire mashabiki by the way na ningendaga kuogwo tondu ici ni itonga citu ya actually twi hani tondu itonga ici cia TV ni niguo nyendu agorwa ya muno
na kuri andu majadi wisema muno ndona keithia ngina ni atumia kuruma ikaraga mitambo-ini ma niguo ukona ni gwitio tondu yusi ni nyuga ni nyigita muthanga wa iria no ni monaga makahinya karimoti setne ciarä kinya mukire gambagio ko yes ya guseta station riu cino karimoti mahinyaga mukoiga ke tuikare Kameme ngatho cia mwanya niguo tugaicokia ngatho muno makiri ona ni mamukire ngatho ciakwa cia mwanya muno ona kuria gwitu meroragira muno Kameme na ona igiwa ni ndimageithia tutingirikia koguo othe mamukire ngeithi na ni tumendete muno thank you yes tugire gatheti-inĩ citũ tumenye kurega riura atia na thank you kuria thiini wa gatheti tumia na People Daily yes na People Daily ndiona terari ciĩgie gĩthurano ni tondu irauga ni kuri na saviour kana muhonokia uroneka gukorwo agioka kuhonokia bururi kumana na mutugo na mutaratara na unduire wa uria maundu mamenyerete gwikagwo hau kabere na kuratuika riu ati mbeu njithi youth kura yao no ikorwo ikihonokia kana sinkire kuhorokereria kana ni kuhorokereria ikorwo gutofereria no ituge kuhorokeria kana guthinikania kana guthinikania maritwa manene mwaka wa 2027 mugaru na uria gukoretwo kwi hau kabere kuratuika ati uhoro wigi apathe ni thaka ni uhoro kwa kwiyumiria yes uria andu vota apathe githitio igwa andu ni maregire guthie kwiyumiria guikia kura andu magaikara micii mbeu njithi magathie kuhura mibira na ikeno-ini hindi andu aguthie guthurana riu uhoro wigi apathe yo ri yahota gukorwo a thing of the past tondu kuratuika in next year's polls and beyond riu andu megwitwo Gen Z na millennium riu ni ndi hau uguo he millennium we na ndo kira Gen Z ni ndikiri ha Gen Z tukirugamirire mwena ucio yes ucio ni arore kuratuika maya gukorwo magi correct mahitia maria manakorwo kuo of the political elite karatathi kana namba 8 ndeto ino ni tabuketio na njira nene muno makiria ni tondu na tombe unjithi matathuranaga by the way ni ukoraga nginya andu angi makia guthurana makoiga giki ni giatuirwo tene ugakora ringi andu matutaga biacara guku Nairobi mahuthagira muthenya wa githurano guthi kuona andu gicagi handu ha guthurana engio nginya tondu vituko twina atongoria aitururire tutiko twina atongoria no riu kuratuika ati turnout ya youth no ihonokie kana isinke big names in 2027 polls actually 2027 ni gukorwo igithurano kimwe thiini wa history ya Kenya kiria gigukorwo turn up is very high muno mwena-ini wa youth umenye ati youth aya maragwetwo between the age of 18 to 35 ni andu me at their productive age andu aya ni andu aria makoragwo kahinda karariho matironaga bata wa guthie guthurana tondu arguments iria marakoragwo nacio mbere ni kuga ndiathie ndinde njarite raini na at the end of the day ni andu angi ndiracariria mawira no kuringana na uria andu mathiete magituikaga enlightened tugacoka tugakorwo andu aya ni athomu youth ya rita riri ni athomu ni ukuririkana githomo riria giatuirwo free primary education ni mutigaire Mwai wa Kibaki group yo yothe yathomire ru kuma hindi yo nio thaa ici turari uhoro wao me Gen Z na millennial na andu ani andu mena ugi muingi na ni andu mokire makirealize ati uhoro wa tongoria no uhoro wa uthii wa na mbere andu aria makoragwo magi drive uhoro ucio muno ni ateti aria tuthuraga koguo ni makoretwo makigua the pain ya bad governance the pain ya ukorwa atongoria aria meho matireka maundu maria magirire ona ngorwa andu othe ni maratuika affected millennial na Gen Z nio mara affectwo muno tondu riria kwagia na uhoro wa capitation kwaga thiini wa macukuru ni Gen Z maraumia riria thibitari kwaga urigitani no group yo iraumia riria kwaga mawira hindi iria thibitari atumia bathi kuheo ciana ba kurigitwo millennial riu haha riho bari ni tondu atumia maragia ciana nona ni age iyo koguo maundu maria mothe mara affect andu sana thaa ici nginya uhoro wa wagi wa mawira marahutia muno millennial na Gen Z na koguo tondu ni mathiete magituikaga enlightened as days go ni marathi makisharpenagwo na magakirwo bata wa kura yao ni ukuona turn up uria yari njega ya kuregister ta aikia a kura
we form almost over 70% of the population in Kenya. Yeah, sure. Na koguo mo youth ni aramenya tha ici ati kura yake ina bata. So uria ru kuhana tha ici, these big names ni marageria muno kwi associate na youth. Tukona angĩ mona magitengera muno kurehe maundu ma kugeria kuonia youth ati ni marameciria. No the good thing is tha ici titatene riria andu marehagirwo tu handouts ukahingishwo na ciringi 10 ciringi 5 tha ici andu ni marona uria maundu mahana. Na even just gucokera kana kumurika uguo oiga. Yes. Taru IBC niratanya gukorwo ikiregister new voters 6.3 million. Yes. Koguo na andu ru turakiwa ni ari ucio ru turagita Gen Z. Ni group yo Gen Z na millennial. Tondu ni between 18 and 35. Ona ruga youth age between 18 and 35. Yes. Mathondekete 39.84% ya aikia a kura. National voter roll. Yes. Equating to approximately 8.8 million voters. According to the commission's data. 8.8. Na nona ni mara target ku register 6 million. Yes. Kogo you can imagine the number of registered voters. Kogo turari horo wa githurano gya 2027. Oh yeah. Majority of the voters registered magikorwo me between that age of 18 and 35. Andu aya ari na turugite hau no na tukiurite muno. Ni turugite nigetha te pai. Exactly, no mutigithiete ningi muno na kuria. Koguo ri no turamuonera haha uguo. Exactly. Turarizo no undu mu. Na ngakena muno tondu inyue mwiharia gabere ni murutite wira mwega muno. Tondu ona kuratwikaga uthuthuria urekagwo. Gukonekana ona Gen Zs makikoragwo mena ruru muingi muno kumira. Matwikite enlightened ni millennials. Oh, yeah. Acio nio meharia behind. Nio makoretwo masharpen na magatuma makorwo realize ihoto ciao. Gukwiraga ati maundu maria makoretwo magikika tha ici ungirora horo wa thirikari ino ni ukuona ati that is the age target iria ikoretwo ikiona mathina nginya horo wa abductions, horo wa njuragano, horo wa kunyitwo migwate. Gutire guka unyititwo migwate so far. Gutire soso unyititwo migwate kana koragwo ni undu wa gukorwo acio no kutuigwa ni manyariragwo akoigwa wa mwere. Yes. Riu tha ici matiaragirio riu akoigwa wa mwere wa hindi iyo riu ni wa ya Gen Z na millennial. Koguo it is very important for them to know at their vote is so meaningful. They ni wa ku choose kiria mangienda mathure kana mekwenda guthie na mbere na kuhatiririo kana tukwenda change. Yes. Na ni undu mwega muno makiria na igua ni gia atongoria marerwo mamenye maundu ni megucenjia tondu mamenyerete andu matineyumiria muno. Iona ni mathina naki. Yes. Thaici mbeu njithi na youth ya na millennial ya na turari horo igi emergency maya ri makaumerio ni mathina maria maragerera tugu woiga. Yes. Noguo gutigakorwo kwina opportunity ya gwiciria ni magakorwo magithi kuria raha na mundu gwiciria ati anga ni akuhaka andu maigana na matikayumirie kana agure ibande. Na nikio raigwa nginya kuria Olkara ndaigwire andu moiga matirendia ibande na matiranegera na ibande. Na ungithie handu nginya pesa ndaigwa matiraneana kibande. Mundu tio kibande arera mundu tarura ni giki aikinyitite uguo. Ungirora uria gukoretwo guthukite taru kire gitumite tukorwo na atongoria na niwe gato turariria ruriri ruru rwitu guku Nairobi tutire twagia governor kuma hindi iria gativa twacenjira tukigena devolution. Yes. Ni tondu ithu guku Nairobi ri hindi ya githurano yo tuonaga njega ya guthie gicagi kwa ithia ciari tutithuranagira gicagi na Nairobi tutithuranaga niguo. Taru tha ici ri twina mundu atoga kuya guku Nairobi Mheshimiwa James Gakuya mubunge wa Embakasi no ni harugama gavana ni mundu wa nyumba arigia nthimire turaria ko nyumba ya mubie ngiuga rita riri tutikuinuka gicagi ni tugathura na tuthondeke Nairobi ni ona uria hana by the way rona uria maundu marituhite ihurite marima. Yes. You know maundu makanyitana kunyitana Sakaja ni arembirwo ni wira ni auna ira president riu na atindaga akiuma president thutha kafarafara kale onchwa kauga no akiona uria ndake mwirie tunyitane na president mugeki ate na umenya Nairobi no the capital city of the Republic of Kenya ni kuora kora ginya gikomba kurathi gugakio miaki iru igati andu tige kwanirira na gikomba maracineirwo ndina susu na ni agukorwo Kameme FM kwambiriria thaa 4 na Baby Tops aracineirwo aratigwo atari ona nguo ya mwiri ciothe cirahirire hau
you know andå aitå maranyamario Nairobi ĩno niĩ tondũ ndakavire story ndionire Sakaja kũ the whole day ndacokire kũigua nĩ atũma statement ũguo nĩguo andũ aitũ makuĩ rĩu macokete gũtuo ta kĩndũ gĩtarĩ bata ta kĩndũ gĩtarĩ bata na nĩ gũkorwo rĩrĩ ithuĩ enyewe tũtirĩ na mũndũ ũratũrũĩrĩra harĩa nĩkĩo ũkoraga he bata mũno ha gũkorwo hena mũtongoria kuma nyũmba itũ tondũ hena mũtongoria kuma nyũmba itũ nĩ egũtigĩrĩra atĩ maũndũ maitũ nĩ mamba kũrorwo nginya gũgĩkinyaga ũhoro wa mĩaki ĩno tondũ ĩno ti mĩaki ya kuga atĩ nĩ mwaki umĩrire ũguo nĩ maũndũ mabangĩtwo na koguo korwo no tũhote gũkorwo tũgĩtindĩka mũndũ witũ thĩinĩ wa gĩtĩ ta kĩu kĩa gavana ngũcia no tũkorwo twĩ handũ safe na tũkorwo atĩ at least mũndũ wa Kĩrĩma biashara yake nĩ arahota kũruta tarĩ na wasiwasi nĩ tũbatiĩ rĩu thaa ici rĩ tondũ ona twĩtagwo akabira tũtarĩ akabira rĩ reke tũtuĩke angĩkorwo gũthura mũndũ witũ nĩkuo ũtuĩkaga ũkabira rĩ na so far niĩ ndĩrona mũndũ ũrĩa wĩyumĩrĩtie nakĩo ndagwetaga kuya maita maingĩ thaa ici mũndũ ũrĩa wĩyumĩrĩtie gwĩcia ena DCP no James Gakuya tutire kabatũ wage tũranagia atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũrĩ kũngĩ wa nyũmba wĩyumĩrĩtie tondũ kura citũ nĩcio nyingĩ mũno Nairobi another thing nĩ atĩ likelihood tũtirĩ na likelihood mũno ya kuona gĩtĩ gĩa president tondũ tũtuĩkaga nĩ Gachagũ gatigĩrwo kana nĩ Kalonzo kana nĩ Matiang'i tũngĩũka ũguo tũkĩmũreka maybe the figure kana mbica cia opposition no Nairobi rĩ nĩ kũndũ gũkoragwo gũkĩũnganio mbeca yani nĩkuo Nairobi nĩyo Kenya nĩyo Kenya na hau niho andũ aingĩ Mũgĩkũyũ arĩ tondũ Mũgĩkũyũ nĩ wa biashara na kũrĩa kũhũragĩrwo biashara wega nĩ Nairobi na koguo rĩrĩa Nairobi yaga gũkorwo ina mũndũ wa Kĩrĩma ĩgũkorwo akĩrũgamĩrĩra maũndũ mao maũndũ mothe nĩ mathũkanaga na nĩkĩo ũrakora kwĩna maũndũ maingĩ mũno moru harĩa ha president ona ho ngwĩre atĩ yanagĩria kayo twĩna gĩtungati na harĩa waigua ndakwĩra rĩtwa nĩ ndĩracenjirie tondũ nĩ ndahotire kuona kanya ga gũcerera gĩtungati o harĩa wa Mũnyoro na rĩrĩa ndathira rĩu nĩ twakĩgĩire na kwaranĩria nake na agĩkĩnjĩra we arenda andũ arĩa mararũgama mbere mũno na rũrĩrĩ na wakeri kurugama na bururi tondũ to rũrĩrĩ nĩ nginya bururi at large na ngwĩre atĩ presidential candidate eho o wa Kĩrĩma nake na nĩ mũndũ onake onanĩtie atĩ nĩ akoretwo agĩtetera Mũgĩkũyũ nĩ akoretwo agĩtetera huria biashara na agakorwo nĩ arahota gũtindĩka maũndũ ma mũikari wa Kĩrĩma koguo ona harĩa ha president no twĩbangĩte tũkũrekereria tũkũnyita ciĩrĩ ũguo nĩ tondũ gũtirĩ mũkanyekanya gĩkanyĩre rĩngĩ nĩguo Gĩkũyũ nĩguo na gũtirĩ mũndũ ithuĩ twareherwo karia haha niĩ ndikũnyota ngwĩre wambe ũnyue aca yĩhĩ nĩ ngũkunda na njuge atĩ haya na ndũnarehera kĩrago koguo ndũngĩamba kuga ndũngĩenda mũndũ ũngĩ ũtekwĩenda ona kiuke Ngai nĩkiugaga enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩendete koguo kwĩenda kwĩna bata Ngai no atwĩrĩtwo actually tumwethe rĩu tumwende unconditionally tumwende na ngoro yothe na meciria mothe no rĩu rĩ angĩkorwo ndwĩendete rũgetha kũnyenda ndwata kwenda mũndũ ũrĩa ũngĩ koguo no nginya twĩende this time round 2027 by the way no nginya twĩende Nairobi no nginya Mũgĩkũyũ athurwo okorwo mũkwa nĩ ũkabira njĩta ikĩrĩa kĩnene kĩmũkabira nĩguo harĩa rũgongo no nginya tumenye how our interest catered for tondũ ũmenye nĩ twekire mistake nene mũno 2022 tondũ Mũgathe the retired president nĩ acirĩtie ũhoro wa rũciũ na nĩkĩo atwĩrĩte ndĩrona mũigĩrĩre haha ithuĩ na ithuĩ rĩ tũkĩmũkararia tukiona ũmũthĩ tũtionire rũciũ rĩu rũciũ rwitũ no rũrĩa rũhana thaa ici tũnyamarĩtio hakuhĩ tũrĩo nĩ nda tũtindĩkĩtwo rũthingo-inĩ wageria kũkaya wageria kwagamba ũkanyitwo nĩ ũronire anake arĩa maranyitirwo ugacoka ũgathiĩ thibitarĩ ũgatuĩka atĩ warorwo ndũroneka wĩna any torture no warora mũndũ ũcio ũrĩa ahana nĩ aroneka nĩ agereire thĩinĩ wa thĩna wakĩra twĩna thĩna na kwĩragwo rũru rũtarĩ njaũ nĩ kũhuka rũhukaga na mũtongoria mũru nĩ ũrĩa ũragaga njaũ na rĩu andũ nĩ mekwenda marore mamenye ũtongoria ũyũ tũkoretwo naguo ũkoretwo ũgĩfocus na tũcaũ koguo ũngĩona ũtongoria ũroraga tũcaũ ucio ni utongoria utari na bata na rucio rwa Mũgĩkũyũ ungana mundu ukuhakura ndume gwake ri mundu ucio akiuga ruciaro ruthire ni kunina nina ruciaro anina tobe tuhiuke Daily Nation tuhiuke kuona kuo tuone Daily Nation karatathi kana baya mwe ndirona kararia maundu maigana ona haha maria mekirirwo urithu githio tigo horo wigie kunina ndume cito kana kunina ruciaro rwito turahukia ruru na kuhukia njau hena PS kana mwandiki mukaru haha nikio ndauga bururi wina andu maretwo maingĩ mũno ndirĩ ndaigua uyu aretwo Fikirini Roberts
Fikirini Jacobs. Jacobs, yes. Fikirini Jacobs ni Youth Affairs Principal Secretary. Yes. Ni arakire mucemanio kuria Starehe. Mucemanio uria uratumukire kigikuo. Kanetwo Cecil Ouma ri. Arakwirire hau. Actually mundu uyu gwitwo Fikirini, he's the youngest PS. Na Fikirini aheirwo wira. Nona hindi no twari na Gen Z protests 2024. Hindi yo niguo aheirwo wira wa PS na agikio thiini wa Youth Affairs. Na gitumi kia heo wira ucio hindi yo yari one of the strategies iria President William Ruto akoragwo nacio nyingi cia conmanship. Koguo ahetwo wira ucio nigetha ena itanya ria gukiria Gen Z. Nigetha Gen Z mone ati ni magia no mwe wao urama represent. Mundu witwo Fikirini ni akoretwo agigitindika maundu ma youth. Maundu mayo akoretwo kigwa thirikari ikiuga ni yarehe nyota program. Hau heri twari na mucemanio nake agire gututaririo horo wa nyota program iria nginya tha ici itangikuonia andu eri atatu aria gwathire tondå makwamba kuheo ngiria ngaciga na macokerio ngacingi cigana ri ona aria maheirwo nga 22 ri kai matakire meterwo icio na ningurikanire twari na gikaro nake ni twamuragia ngiri 22 ri niki ugika nacio ni wira uriku ungiambia agitucinura agitwira ati inyue mutiemenya no uria wi kuria gicagi-ini wina thina ri ni akumenya uria angika nacio tukimwira with this current economy sabotige niki gitumaga atongoria meciria ati tataumire kwa mweri no menye tumete gicagi kou kai meciria ni gicagi riko kingi matinda kou gicagi kiu uguo niguo tucinuririe agitwira nyumete haria gaturi kiharo yes ndaumire gaturi ngioka guku Nairobi ngiambia biacara ciakwa na guku Gikomba riu ni ni uyu na kwa itha cia mwathani koguo uhoro wa gicagi uwi wothe na cuti gicagi ni gicagi riu matwiraga na thina uria twinaguo nacu noguo wi kuria kungi guothe gicagi-ini riu twagigeragia gukimuria mbeca icio cikwanjiriria atia kana ciguteithia mundu atia riu ni horo wa kiha muno gukorwo ati mundu uyu appointitwo mo youth niwe wi front line ningi gukinina youth tondu kuratwika mwanake uyu ri arai na mucemanio Ouma na no miaka 29 koguo we are talking about legends ici cianyu uyu Fikirini uria kari athie ka mucemanio acoka uga atiriri ni ekunengera anake ni egucina anake kini uria thirikari ino emenyerete niguo akiugire hei mundu umwe tuthie nake haria ndimunengere kindu mwanake mathie nake mbeca iria muneire ri atwarira anake aya angi makiuga icio nini tutikwenda akamahete 10 cokia riu mwanake riria athire gucokia mbeca ri kai hau niho wagikoranire na gikuo giake tondu riu kwakiania ta kwagia na ngucanio riri ringi ri mwanake ati agikio nja ya ngari murathe so sad so it is very wrong tukwenda kuona tuonete andu makiuraga no uguo kihorera thirikari-ini ino we can just mention a few no that need gutirange magotha tondu riu ri mundu wina maitho ndera guorora na andu acio mathiaga uguo matari aheririe ni tukwenda kuona kihoto ki andu ndukuririkana mwanake uria woragirwo ari biacara-ini ciake hakendia mask ni tuonete cases nyingi muno cia andu makirathwo magakua uguo tutironia mwanake hahoka Central Police tukigwa ritaro ni akua ati ni eyuraga you know reke tuone thirikari ino muoyo wa mundu ti wa mburi ndimeraga ona mburi ri gikuyu-ini mburi ndikuaga tuhu na nikio no githia handu ukore mathinjite ni wagirwo kumoria ino yakua ki niguo ni agikorwo mburi ndikuaga tuhuri mundu arakua muoyo wa mundu na niguo wina bata gukira uria wa mburi ri na umenye thirikari ino ni njuru tondu ituite undu ucio tari undu wa kawaida ati nginya mundu uthuritwo kana mundu urugamiriire docket very important ta ya interior ni ekurugama auge inyuira thanai uria gugwikika thutha-ini ni ngumurugamirira mutongoria wa bũrũri nake akauga ratha andu aya maguru ati mundu ucio atwarwo thibitari ahona ni agoka gucira unjire atiriri ni mutongoria uriku ungienda gwatha andu mena wathe andu cionje uria kuga marathwo ni arakuonia atiriri ndarenda andu mesawa na andu aya ni aria tuthurite maturugamirire ndarenda mundu ureciria wega ndarenda mundu wina hinya wa kuruta wira tondu ni ukuga atiriri gutina opportunity cia mawira enda tutuike ngombo ciake tondu mundu wakirathwo kuguru ni arihota kuruta wira tutuike njararuhi tuthi tukoragwo ni ma PS exactly kana thiomo ciake kana bodyguard ciake ati mundu aroga kamwari agacoka kamwe ni ngumucina kini na tondu ni makwaria horo wa ma uria wiho andu ni ahutu riu mundu toyo PS mugima aramutigira 10,000 na iguo marite mbeca nyingi umenya andu aya ni ahutu tondu andu matire mawira koguo mundu uyu aroka mbeca iria cingira ku empower ri ni ciekirite haria imwe akamba akahuria akeigira
taru event mundu arai na grand event nene muno korwo ni ukuririkana taru mbeca nyingi muno mundu arai na grand event no ririkana hindi ho mwana kiathire akinyita president akiana taenda kumuhimbiria yale event yale homecoming na Thanksgiving yake kwa these people are enjoying power and they are drunk in power aya ari ni ukuona ongi nake athire kurugama akiuga ati Gen Z ya marathie kururungana ni andu mena iPhone na nguku ni andu maroka na Uber ni andu mararia nguku koguo andu aya ari they expect us gukorwo turi andu turamarira ruhi matuhe na oreke ngwire ha agairagio na igoti suma kwiragwo suma yao iriko na cikuruke hau kianda karatathi kau ka Daily Nation hau muhura turaerwo horo wigie Ruto replaced 2 men in cabinet with women nikioria turorio thutha wa igoti gukorwo rigiatha President William Ruto akorwo agika mogaruruku kana akorwo akiongerera ministers atumia thiini wa bunge thiini wa cabinet yake thutha gukorwo atakinyitie watho wa maiganania ta uria ubataranitie riu kuratuika president no nginya ongerere atumia koguo no nginya afute arume igana nigetha ongerere atumia turoria atiriri ni ukuona ta egwika uguo we ena mieri ena ndaigua arahirwo thiku igana ria 20 na ni wega andu mamenye ati cabinet ikoragwo na andu 22 na ya turari horo wa 2/3 marabatara makorwo anana ao ni atumia at the moment aria meho ni atandatu koguo ni arendekana eri itua riri rigiuka rita riri no njugi ati hari Ruto riokite ihinda riria riagirire tondu thaa ici mathabu maria areka utuku na muthenya ni makugeria kuona uria angihota ku win votes na riu ino ni mweke ahetwo wa gukorwo akigeria gwika mathabu make maria agikaga mo haria angionera kura na koguo no akorwo hihi akieheria eri arume aria ekire atumia getha mere nona nigetha riu akiuge no akiona thirikari yakwa ni irageria kurora horo wa gender na kau ni gacira kamwe karia angikorwo akienda kuhuthira win ona kura cia atumia no rita riri kwiragwo mjinga akierevuka mwerevu yuko mashakani thaa ici andu ni mohigite koguo hatiri undu no mwe ungigeria kurehwo ukorwo kihingica andu meciria again horo wa 2/3 ni ukoretwo ho thiini wa katiba na thiini wa constitution na no ndigwo riria appointaga cabinets agire ku consider hindi yo niki no menya ni ameriire agire kuhingia niki tondu angiakihingitie hindi yo appointaga no reke tuone ura guguthie mena chance ona ya ku appeal no mathie ma appeal makigerie kurehe maundu mekugiririria uro cio gwikika mabai time kana akithie na mbere eheria rumeri ekire kugigakinyaniria ni gukweheria urona tari mwena uri kungihutio muno akiri inyo mwira wo muri aingi kai kuri mundu ungi no menye mundu ni onete kura ya Mount Kenya dari what else do you expect katare inywe kirima na hena horo wa broad based itago ni broad based kana ni broad based government riu hinda ri ningi no akiappoint atumia acio amarute mwena wa broad based amekire haria kwenda koguo ena tumieke tuiganona angeria gu consider riu kio record next year nirio githurano githitu next year ni next year riu turiro hau kuratuika President William Ruto ni amberirie kana cabinet yake ino turerwo riu kuratuika ati the cabinet has approved billions of shillings nigetha makorwo complete some of the ongoing infrastructure project with eyes on the election next year kuratuika ndudu ya minister muthenya wa Jumaine na iria ikoragwo igitongorio ni President William Ruto ni akorirwo igikihitukia uhoro wigie mbeca cia gutwarithia na mbere tabarira cio thi wa na mbere mari na matanya mati no gukorwo kwina gucenjia kwa meciria na andu mahingwo maitho ni tabarira icio mone thirikari yake ni kuri na wira raruta na kwiragwo ya kuhia ihiaga na mambere korwo thirikari ino ni yari ya kuruta wira maundu macio ni mwe ngiambiriirie namo tondu thirikari ino ndinathurwo ira yathurirwo 4 years ikarite for 4 years now na koguo maundu mau mothe iratengera gwika thaa ici nirari na kahinda ikarari ho no tukauga atiriri twita Wanjiku
nĩ meke maũndũ macio mothe, it is our right. Ona nĩ macemania ndĩronire kũrĩa Olkarau mũgithi nĩ ũracokirio na gũgakorwo kwĩna maũndũ maingĩ mũno andũ marerirwo. Ona ndaiguire gĩtungati Methu akiuga ĩkorwo nĩ mũrenda maendeleo, mũmbunge wanyu geria ira mũgwĩka mũmbunge wanyu ehere akue thirikari ĩno mũndũ akue hĩndĩ ĩyo nĩguo ĩrarehe maendeleo. Rĩu koguo rĩ, ũhoro ũyũ mareka nĩ mwega, nĩ matindĩke na nĩ magerie gũka, no mamenye atĩ ndũngĩnorithia ng'ombe na mũthenya ũmwe ũtuĩke atĩ ũramĩnorithia ũmũthĩ nĩgetha ũkamĩrĩa rũciũ. Ogo nĩ ũrenda kĩndũ kĩnore mũgĩkari ĩyo mangĩambĩte gũbanga kuma tene. It's a process. Koguo thaa ici nĩ mateng'ere wamalize waende. Rĩu reke twambe tũteng'ere thĩinĩ wa ngathĩti ũyũ tondũ hena riboti ya itangĩenda kũhĩtũkĩrĩra gĩkĩrĩte-inĩ gake arĩ Daily Nation. Ĩraria ũhoro wĩgiĩ mũtumia wĩ haha. Yes. Aretwo Mary Wangeci na Wangeci nĩ aroragĩirwo mwana ũgwĩtwo Dennis kũrĩa mwena wa Embu na nĩ mũtumia wa mĩaka 65 na tũrerwo atĩrĩrĩ oragirwo hĩndĩ ya demos ya 2024 ya demos iria ciĩrĩga. Yes. Na tũrerwo atĩrĩrĩ struggle to raise her 4 daughters and 1 son akĩruta wĩra thĩinĩ wa mũgũnda wa macani gĩcagi-inĩ gĩa Kangaita Kirinyaga County. No rĩu atĩ but fate would later force her to bury 3 of them. Rĩu rĩ nĩ tũragĩtarĩria ũrĩa rĩngĩ matukũ mahĩtũkĩte akorirwo ciana ciake igĩrĩ cia airĩtu igĩkua. Yes. Margaret Wambui na Milka Mũkũthie na nĩ kũrwara marwarire na magĩcoka magĩkua with the near of each other. Yet it is the loss of her only son Dennis Juma wa mĩaka 39 mũtũrĩre wake ũrakinyirio mũthia hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno ya Gen Z. Yes. Na nĩ aragĩthikirwo kũrĩa mwena wa Embu about 50 kilometers from his mother's home in Kirinyaga. Actually this is one of the stories many iria cikoragwo cikĩarĩrĩria ũhoro wa police bullets gũkorwo cikĩeheria andũ matabatiĩ gũkorwo makĩehera. Na nĩ ũhoro wĩna kĩeha maina tondũ mũciari ũyũ kana mũtumia ũyũ gũkorwo oragĩirwo mwana wake ũrĩa nĩ the only son na no aigua nĩwe warĩ breadwinner wa mamu wao. I think mũtumia ũyũ nĩ single mother, koguo mwanake ũyũ nĩwe arorete igũrũ, agacoka mwanake ũrĩa arora igũrũ kana mũndũ ũrĩa ũra breadwinner wanyu mũndũ wĩ at the productive age gũgatuĩka nĩ arathwo. Na kĩrĩa gĩatũma arathwo warora rĩ atĩ nĩ tondũ hena one man ũrĩa ũmĩtie ngoro agakorwo arũgamĩte against all other Kenyans, agakorwo atĩ nĩ arahũthĩra nginya thigari kũraga andũ. Na maya nĩ maũndũ marĩa andũ makoretwo makĩgerera. Na reke ngwĩre maina kũrĩa icagi-inĩ rĩrĩa waigua atĩ kwĩna andũ moragwo ukamenyaga iyo ni family imwe yanjia kurira. Rĩrĩa waigua kwĩna andũ ta 10 moragwo ukamenya iyo ni miturire mĩingĩ mũno irarorete igũrũ he mũndũ ũcio na nĩ ehera. Nĩ ũhoro wa kĩehana, nĩ ũhoro ona ũtangĩtuĩka ũtangĩrĩhĩka nginya na mbeca. Hĩndĩ ĩyo turaugaga ono ngoro president nĩ arauga nĩ marageria compensate kana kũrĩha andũ arĩa moragire. Tukauga ona mũkĩrĩhaga tondũ mwĩ ũndũ ũngĩrĩhĩka na mbeca. We also need to see justice. Tondũ thigari ici ciarathanire rĩ nĩ ikinya rĩrĩkũ ciakinyũkio. How have they managed to just walk free? Nĩ woraga muoyo wa mũndũ no we wĩ muoyo na hatirĩ ikinya ũrakinyũkĩrio. Koguo tuge atĩ ona gũgakinya atĩ thirikari nĩ ĩragitĩra andũ aya nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa wĩ igũrũ, na Ngai ũrĩa wĩ igũrũ nĩ arĩhagĩria, na ũcio nĩwe tũtigagĩra harĩa twaremwo rĩ agatũrĩhĩra, nĩwe tũtigagĩra tondũ thirikari ĩrĩa twĩ nayo ngĩrora headline ya The Standard yes na ĩratwĩra be the judge. Ĩno nĩ ngathĩti ya The Standard katathi kana namba ĩmwe. Leo na no gũthiĩ tũrathiĩ na mbere na ndeto ĩno ya njũragano tondũ mũtumia ũcio wa Embu aragĩirwo mwana na njĩra ĩtarĩ na kĩhoto nĩ tondũ nĩ arĩrĩra kĩhoto gĩake. Leo thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard katathi kana namba ĩmwe turerwo weta tuĩka wa mũcirithania wakiri nĩ rũya rĩu ndendo nĩwe judge na tukerwo a day after Principal Secretary Raymond Omolo agũkorwo agĩclaim there were no abductions. Arakorirwo akĩhũtia andũ makoretwo makĩnyitwo mĩgwate nĩ thirikari. Aroiga acio nĩ kũnyita maranyita mĩgwate. Rĩu rĩ
ngathĩti ya The Standard nĩ thuthuurĩtie neka document amwe arĩa makoretwo manyamarĩtio nĩ borithi angĩ manyitĩtwo mĩgwate na nĩ makoretwo makĩaria ũguo makoiga nĩ matuĩkire tortured kana kũnyamario nĩ hĩndĩ manyitirwo mĩgwate na angĩ left for dead by state operatives na tũgekĩrwo atĩrĩ ironically ati hena report ĩrĩa ĩkoretwo ĩrekereirio nĩ thirikari ya nginyagia tĩrirwo kũrĩ andũ mekũrĩhwo arĩa manyitirwo na kĩna kĩarĩa manyamarĩtio turerwo document cia thirikari nĩ irakontradicti mĩario ya PS nĩ tondũ kwĩna list of victims arĩa matuĩkire abducted among them nĩ eligible for compensation. Koguo rĩndĩ thirikari nĩ confirmĩte neka admit na nĩkĩo aramahe compensation. Yes. With 35 still missing andũ 35 matirĩ maramenyeka kũrĩa marĩ. Some of those ones abducted amwe arĩa manyitĩtwo mĩgwate hau kabereri makĩrekererio rĩ matuĩkire broga cia thirikari mathiĩ makĩgũthwo Goodianda maringirwo Goodianda magĩtuĩka broga cia thirikari nĩ ũkoraga gũkũ nĩ maugaga atĩ maugaga tirathiĩ wega magacoka makoiga ti kũru ũguo nĩ tondũ nĩ maringire maringirwo Goodianda na angĩ magĩtuĩka public servants na nĩguo tondũ nĩ tuonete nginya makĩheo mawĩra na njuge atĩrĩrĩ rĩrĩa gwatuĩka kana rĩrĩa mũndũ ta ũcio PS ararũgama akauga atĩ gũtirĩ andũ ma-abductĩtwo no twĩna arĩa marathiĩ makoneka after some days na maũndũ marĩa mararia makauga marageragĩrio thĩna rĩ no karora ũkona nginya physically reke ngwĩre Maina mũndũ ũherithĩtio physically nĩ ũkũhota kũmenya ĩyo na mũndũ ũcio atekwaria mũndũ gereire thĩinĩ wa torture nĩ wonaga koguo ngarigwo ũrĩa mũndũ angĩhota kwĩ-abduct uthiĩ wĩhingire ucoke wehingira rĩ utuĩke nĩ ũreherithia ndĩrenda ũrore Maina nĩ wehingira weherithia wehũra wenyarira wehihinya weika maũndũ mau mothe ucoke thirikari rĩ ĩrĩa twĩhokeire gũkorwo ĩgĩtũgitĩra tondũ ithuĩ twĩhokete thirikari gũkorwo ĩgĩtũgitĩra na thigari gũkorwo cigĩtũgitĩra ĩkaremwo nĩ kũmenya andũ aya mareka abduction rĩ no urama huthira tondũ thirikari ibatie kuga atĩrĩrĩ andũ aya nĩo marenyita mĩgwate na thuthuria witũ rĩ ũyũ no wonanĩtie atĩrĩrĩ Maina nĩwe ũrafacilitĩtie andũ arĩkũ na tondũ mau nĩ mahĩtia rĩ Maina nĩ tũramũnyita tũmũtware kũ no rĩu ũhoro wa thirikari kuga atĩ andũ nĩo mare-abduct na ndĩrarehe evidence on paper ĩgũtuonia nĩ me-abduct gwathiĩte atĩa nĩgetha me-abduct ũguo no kũgeria kũhithĩrĩra na hena katuni karatrendaga ga PS ũyũ akiuga nĩ mekũgitĩra Kenyans na nĩ mekũgiria goonism no igoti rĩrĩa kĩrĩte gũkũ mĩena-inĩ rĩ nĩ goons twĩhithĩte kũu tondũ we have seen in several cases nginya goons magĩthiĩ na ngari cia thigari. Actually ona thirikari nĩyo ĩkoretwo ĩkĩrĩkana nĩyo ĩkoretwo ĩkĩrera goons na ndĩrenda na gĩtĩo njĩtĩkĩrie twambe tũthũmũrĩrwo hanini ndagĩka igĩrĩ ithatũ tũcokererie tũke tũrĩkĩrĩrie ndeto ĩno tondũ na nginya kwĩna kũndũ ambunge mararĩtirwo ũhoro wa performance yao mena ma-senators tucokerie na ndeto ĩyo nĩgetha tũke twĩnĩkĩrĩirie koguo twambe tũthũmũrĩrwo hanini njĩra gũcokera Facebook Kameme TV Kenya kũrĩa kwa X nĩ @Kameme TV Kenya thĩinĩ wa Facebook akwa nĩ Maina Kĩhumo tugakwaranĩria nĩ kwendana ma no tigũgĩtua cira tũgũikĩria tũcoke na kaire gatarĩ coho nĩ gũkorwo ngĩnyitanĩra na mheshimiwa Jane Kĩhara mũmbunge wa Naivasha korwo agĩtũmenyithia ũrĩa ndeto ya ũteti ĩkoretwo ĩtariĩ kara ũtũmenye maũndũ maikarĩte atĩa na thirikari nĩ ĩrutĩte wĩra kana aca tũikĩrie nĩ tũracoka tũkabacia mĩtambo. Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote.
life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial star 811 star 628 hash. Mwathani arogocwo njĩtagwo Reverend Mary Lincoln hunjagia na kanitha wa Priesthood Fellowship Church Pihahiro Thuruiro rungu rwa Bishop Mwangi Zakayo na Archbishop JJ Gitahi. Nĩ ndĩramwĩtĩra kesha mweri 3 mweri wa Mũgwanja. Kesha ĩno nĩ ya kwarĩria mweri wa Mũgwanja na kwĩrathĩra maũndũ mega na kũhoera macukuru maitũ o hamwe na ciana citũ. Kesha ĩno ĩkamemerekio nĩ Kameme TV tabarĩra-inĩ ya kĩgoco kĩa Martin wa Janeti. Nĩ ũkainĩrwo nĩ aini ta Stephen Kasoro, Mbose Worshiper na Danny M o hamwe na ministers a Priesthood Bihahirothu. Ugoka tene ugenda direction no hore na beno 0721689911. Ni Friday ya mweri 3 ni Reverend Mary Lincoln gigwe. Welcome. That is the World Cup. Could be a chance here. Goes for the return. It's Neymar! Thuram! Mbappe! Oh, wow! Down for now to Boubacar. Awesome force of nature in the Fakatsa! Oya, gatho cia mwanya thengio muno makiria kunyitegania ringi ndoka na tuikerekaine ria muthia na okay tiria muthia ni kuruga twaruga hanini nigetha turinge ndeto igire ithatu haha iria tutarakorwo tugikihingia na gacokia gatho muno makiria ni tondu wa wendero na uthiete na mbere na kwirora thiini wa mitambo ya Facebook ni Kameme TV Kenya na aria othe matumite ndumiriri one muno guthoma inyuothe ta Nancy Nanzi we kuria gathara-ini Kasarani Mweki Monica wa Sunrise we mitambo-ini we kuria Githumu Kadra John Dirango we urajira good morning team arahuka Abi Damaris Jerry we kuria mai mahiu ka Mucira thengio muno makena Snitcher Stepper norauga ni masigneti ma ugerete gutwetha nduratwona na gure kaundu karekeka Julie Kemani tune in from Kamango geithia kirago omwira twe hamwe sana na ene rivoti njega na ndiguthi na mbere niu mundu angwinjira ngwinji na ngwire mwe hamwe muno ndaithika muno oya muno thank you nitumurike ndeto eno ya hena rivoti igirigira tuko tukimurika na ihenya njui mathaa makwa no manini karatathi kana ba okay tobe tuthika namba 10 yes Kantathi kana bai komika ari ohoro wegie lawmakers Babu Murango top Infotrack poll. Ni kuri no thuthuria kuri okirekererio ni kambuni thuthuria ya kana ni to thuthuria ya Infotrack. Na turerwa atiri ni ronaniria ati iguru igi performance ya Abu na ndole mungatha ndio mahetwo top ranking. Babu Owino no gutongoretie mwena wa Ambunge yes na mundu gwitwo muheshimiwa kama Umurango senator wa Kuria Kirinyaga no gutongoretie mwena wa senators na aria marakorirwo makihungwo mahuri maraugire atongoria aya ni marutite wira mwega wa kumanage NGCDF ohoro na kuonekana thiini wa kiuteti kuria ground and on the floor of the two houses na nikuragituika bunge ingi kana atongoria ingi maramereria mataiturwo cia ugavana ni muonekanite gukorwo makibita magika wega muno hari utungata wa muingi umenye mawira ma andu aya tuthuraga sana wira uria ukoragwo very important ni oro wa representation na koguo riria andu acio a opposition kana aria a alternative government marakorwo makiranko the best ni horo wa ma ucio na ti horo wa gucaririria ni gukorwo ati andu aya ni maiguikite magi represent andu ao tondu wira ucio wa representation niguo the most important ona ugikorwo gika maundu maya mangi mothe na ukorwo ni urathikiriria migambo ya andu anyu na ugakorwo ugithie kumiwakilisha kuria mbere that way you have scored na nikio urakora mundu tocio urahota guthikiriria andu na akahota gutwara mateta mao mbere na kuma represent ona hakinya horo wa kugaya kigina
na horo wa uthii wa nambere automatically mundu ucio ndangiremwo ni gukorwo akiruta wira tondu ni arathikiriria andu koguo na kimarehera maendeleo aramarehera kuringana na uria marenda ogo ni horo wa CDF ati akiheana allocations cia projects araciheana kuringana na uria arathikiriria andu marauga koguo ndaroka kurehe project atathikiririe andu tondu no ukorwo ki represent andu no kire uramarehera tikio marenda yes no ukorwo ki represent andu uthi utindike umarehere affordable houses no andu aya ti thina wa nyumba mena micii no matirire bara riu koguo ri kiria kina priority niki ni nyumba ici kana ni bara ni nyumba ici kana ni ciana gukorwo ci thukuru koguo nikio hena bata muno wa horo wa representation na gwiciria Infotrack ni mahete the right scorings kuringana na uria mahana tondu ni turakimaigua na ithuĩ guku ground yes mubunge babo wino no wotho tongoretie hari ambunge na wakeri ri eto ni uri wa kuria Kabuchai ahead of Kabuchai MP Joseph Karasinga na kiraina 0.78 babu dakiri na 8 wa gatatu ni mubunge wakwa Ndindi Nyoro maranyitanire third place mena mubunge wa kuria Taveta John Okano marina 76%. Samburu West MP Lesunda Naisula na Kimilili ka Kiminini MP Didmas Barasa makarumirira roguo na onanima who has declared interest in the Bungoma governor seat Gideon Kimayo Nelson Koech ni makiro Kirinyaga Senator, Mr. Murango topped the Senate ranking with 69%, while Ms. Jane Jerry Maina Gasheri was the highest ranked women representative at 67%. Wow. Jerry na kiria kiragenia ni gukorwo andu acio aingi ao ni youngsters ti andu tungiuga ni akuru na ni andu aria me among aria tukugwetete ha aria me gukorwo makimake decisions 2027 mundu gwe senator wakwa arari namba 3 actually by the way senator Nyutu yes na mundu gwitwo Ndindi Nyoro mubunge waku hindi we ngiari namba 1 die ni kigatuma akorwo akiria no ni ndona also thino ndienda gugitua muno oi no na ndeto no ndona airline eto na maundu ma siasa turuguciria andu ni tondu wa gukorwo aingi makioneka dina ugothe aingi gukorwo makioneka ta mari mwena wa opposition no kondu ucio bado no favor not zaigwa nego but no kono favor muno andu aria ringi ma mwena uria mari ni uria mubunge wakwa andu ni makoretwo makimupush muno auge mwena uriku wa kiuteti na arakorirwo akiuga aheo ciumia 4 no ni arakorirwo agitheria ndari thirikari-ini yes wekiria tare arauga ri ni aria line na kiama kiriko kia opposition ndari aratwira kana tondu kwina ciama nyingi muno kwina Wiper kwina DCP kwina Jubilee kwina PLP I think ya mathakarwo kwina ciama nyingi muno cia opposition I think ndoria tare aroiga ri ni mwena uriku wa opposition na ni ikara muno ni ateki hida inene muno kudikiria no makiro ihenya ria rumene kwengea no he kaundu ndaiguiria gweta gikiuga ati ona kure ria rito ndaikirie hindi ya impeachment ya deputy president akiuria andu kana ni mari maigua deputy president akiaria uhoro wa kure yo yake you see iyo ya Rigathi wa Gachagua ri ni akire a bold move ya kwaga kuimpeach Rigathi wa Gachagua yes ndui ni wega gutheragi na agire kuhagura Gachagua na ni aheanire history ya makoretwo mena Gachagua akiona athie kunina muru wa nyina na hindi ria agire gwikia kure yo ri ni ahurirwo muno ni andu aria me thirikari nginya umuthi kuri andu ingi muno mamuhuraga ni tondu ni aregire kunyita itemi ria kuhagura Gachagua na bara nyingi akoretwo akirua ciaumire hindi yo iteumire handu hangi ona nigetha okiarutwo gitikiria ari kia budget ndarutirwo ni tondu wa kindu kingi arutwo ni tondu ni agire kuhagura Rigathi wa Gachagua koguo ona nionanitie ndari mwena uria ndari mwena wa thirikari
koguo nake ngwĩciria karwĩmbo gaka tũraina tũkauga tũtiũĩ no nĩ tũĩ ngwĩciria onake no kona we no wandĩkire raini ya kerĩ no harĩa aneire mũndũ ũngĩ akwe no nĩ wandĩkire raini ya kerĩ. Yes, na tondũ gĩtungati witũ ena G45 nĩ ũkũririkana G7 ĩno ĩrathiagwo nja ithuĩ twĩna G45 ĩgũkũ Kenya tũrarĩrĩria maũndũ ma Kenya gũkũ Kenya nĩ tũrenda tũmuone mwena ũrĩa wa G45 ngwĩciria hihi wiki ici ithatũ icio iria heo nĩ ũkorwo agĩũka the only thing tũrenda tũmuone kũrĩa ũndũ ũrĩa tũĩ hena ũndũ tũtoĩ no ũndũ ũrĩa tũĩ nĩ atĩ ndarĩ thirikari. Yes, na koguo tondũ nĩ ũraugire na kanua gake ti ndĩramũgira ndirĩ mwaria wake na ndandũmĩte ona ndirĩga kwaria nake na ndĩramũcaria tondũ hena mũtumia ndĩrendaga atũteithanie gũteithĩrĩria mũtumia ũcio ahĩrĩirwo gĩkomba ndiakoretwo ngĩmũcaria na ndĩramũno na gakuya nĩ ndĩramwethete because of the same. Yes, but no kwa wega nĩ atĩ mũtumia ũcio nĩ gũkorwo akĩfeature Kameme FM na ndĩrahope nĩ gũkorwo agĩteithĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo aya nĩ atongoria ndĩ ngoretwo ngĩtukana nao na niĩ by the way I can openly niĩ no njuge oma ndirĩ haha rĩu ndaria ta Mũkenya nĩguo Ndĩndĩ Nyoro is a good leader nĩ mũndũ ũrutĩte wĩra kũrĩa Kĩharũ nĩ tũiguaga ngumo yake he has done wĩra mwega. Yes, mundu wetwo Gakuya rĩ nĩ mundu wa andũ nĩ mundu wa gũkũ Nyairobi onake he is a good man nĩ mundu wĩkorwo wĩna kaũndũ ũrabatara thirikari-inĩ ona arĩ opposition agerie gũgũteithĩrĩria ndona nake nĩ gĩtungati kĩa opposition nĩ DCP nĩguo na nĩ andũ matete indo ta rĩu Ndĩndĩ Nyoro rĩ ndĩreka cigana nĩ atĩire gĩtĩ kĩa budget nĩ gĩtĩ kĩega mũno gĩatũmire nginya Junet Mohamed oge nĩ atĩ ahũthagĩra mbeca Kĩharũ na mbeca cia budget rĩrĩ ameraga ũrĩa kĩte makarigwo kana no kũhoteteke. Exactly. na atĩire gĩtĩ kĩu nĩ tondũ wa kwaga tu kũhagũra Gachagua na Gachagua nake mwathi gũikara GO wauga 45 nĩ G45 nĩ arabatara kũrora andũ arĩa makuĩte nĩ ũndũ wake Ndĩndĩ nĩ ũmwe na no wega tondũ nake ndorotaga Ndĩndĩ nĩ ngwĩciria nĩ ũyũ ũguo wa kerĩ nĩ Gakuya Gakuya rĩ gĩtĩ kĩa bata gĩetagwo kĩa trade ndakuire kĩndũ kĩngĩ tondũ ndamwĩtaga mũno na gakaruria mũno nditimũrano matukũ macio nake gĩtĩ gĩake gĩathire tondũ nĩagire kũhagũra Gachagua nĩ andũ ma sacrifice na gĩtungati kana mũtongoria witũ Rigathĩ nĩ atindaga agĩcokera akauga mũndũ wothe wanerutĩra kana age sacrifice nĩ ũndũ wa nyũmba ĩno itũ ucio nĩ gĩtungati na koguo andũ aya nĩ mathire makiona matingĩiganania Mũgĩkũyũ kũhatĩrĩrio na wĩra ũrĩa naguo koguo mũndũ ũrathiĩ akarũgama na kĩhoto gĩake na agate wĩra ũcio nĩ mũndũ andũ mabatiĩ gũkorwo makĩiga harĩa front line atĩ mũndũ ũcio nĩ arũgama na ithuĩ na mũndũ ũcio nĩ agiria rĩrĩa tũkũhatagĩrĩrio nĩ arũgamire na nyũmba atekũmaka kana nĩ egũte wĩra kana nĩ egũte nginya muoyo na nĩ aingĩ tondũ ndagwetwo biũ kũrĩ na aingĩ ta Jerry Maina andũ marĩ nginya committee cia bata magĩikio nja nĩ tondũ wa gũkorwo magĩthiĩ against maybe ũrĩa thirikari yakĩendaga ũrĩa tũngĩmoria nĩ atĩrĩrĩ mathiĩ na ngoro ĩyo ya kũrũĩrĩra Wanjikũ na matikanathigane Mũgĩkũyũ ona mangĩkahinyĩrĩria nĩguo you see tondũ mĩthĩ tũingĩra thĩinĩ wa siasa na siasa nĩ njũru mũno kĩrago nĩ ũkoraga wakuire na mũndũ nake mũthenya wa mũico rĩ nĩ akũrũgamire haraihu ũrĩa ingĩmwambia nĩ atĩ marũgame na Wanjikũ nginya ndagĩka ya mũico nĩgetha makionanie nĩ marĩ na kĩhoto kĩiganu gĩa gwĩka ũrĩa mekire na ndĩmere atĩrĩrĩ gũthiĩ ũhiki na mbathi ene nĩ ũgwati nĩ ũronio ũrĩa tũrekirwo rĩrĩ twathiĩ twakinya harĩa mbura yurĩte piũ twaikio nja koguo nĩ wega ona mũndũ gwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro with all due respect na nĩ mũndũ twete gĩtĩo na wĩra wake make his move amenyerere mũno make move ya gũkorwo mwena ũrĩa tũrĩ no ndagakorwo mwena ũrĩa tũtarĩ. You see I think mũndũ angĩũka kwĩre ndirĩ wanyu rĩ yes ndangĩcoka ningĩ ũkĩuge wanyu arĩkĩtie gũkana thirikari-inĩ ndangĩcoka thirikari-inĩ na kũruta nguo nĩ gwĩthamba na koguo of course nĩkĩo tũiga atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa tũtoĩ nĩ atĩrĩrĩ egũthiĩ na kĩama kĩrĩkũ no gĩgũkorwo gĩthiĩ na opposition nĩ ũkuona gavana wakwa rĩ etagwo Irũngũ wa Kang'ata nĩ araumĩrire na arathiĩ kwĩ Linda Mwananchi nĩguo ĩtagwo nĩguo eretwo Linda Mwananchi ndarĩ aroige kĩama-inĩ kĩrĩkũ no nĩ araugire we nĩ aumĩte thirikari already ndarĩ thirikari-inĩ na actually aranĩrio ta ũguo Ndĩndĩ aranĩrĩire
Kang'ata ambire gwĩtana haha Nairobi akiuga nĩ aumĩte thirikari-inĩ no akiuga ndoĩ nĩ kĩama kĩrĩkũ egũthiĩ nakĩo no ndakarũgama na kĩama kĩa UDA ya thirikari. Yes, na noguo ndĩndĩ ndona arekĩra araugire ndarĩ thirikari-inĩ no nĩ akũmwĩra mwena ũrĩkũ. Koguo I think it is good, let us give him mweri ũyũ ũmwe nĩgetha tuone akwanĩrĩra atĩa. Niguo No tondũ augĩte ndarĩ kũrĩa hau nĩ hega, obvious nĩ kuga rĩu kũu na nĩ wega ona arĩ othe mekuo Maina, na nĩ wega tũmaririkanie tondũ atongoria nĩ meroragĩra tabarĩra ĩno itũ. Nĩ wega ona arĩa me thirikari-inĩ ĩno rĩ no nĩ maraigua matirĩ thĩinĩ wayo rĩ nĩ wega kuga matigaikare hau meciria atĩ nĩ magoka ndagĩka ya mũthia gũka matengerete mauge atĩ ndĩraikarĩte ũguo nĩ ndauma. Nĩ matwĩre thaa ici ithuĩ twĩ ta Wanjikũ tũrenda tũmenye kana wĩ mwena ũrĩa kana wĩ mwena ũyũ. Ongorwo ndũrĩ mwena ũrĩa ũtwĩre ndirĩ mwena ũrĩa, rĩu tũtiguo tũkĩrora mwena ũyũ rĩ no korwo wĩ mwena ũcio rĩ ngĩhana ndĩmatetete ta mũmemerekia rĩ uge wĩ mwena ũcio nĩkĩ tondũ wĩra wa mũndũ rĩ nĩguo ũkamũtetera. Mũndũ agoka na kĩrĩa anyitire kana anyitĩte ĩndĩ kĩmatetere mwena ũrĩa mũndũ arĩ maugaga kamagwĩra njoku no rĩu makamagira thĩ. Koguo mũndũ nĩ akorwo ndũgakorwo kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ yes ukorwo wĩ mũhiũ kana wĩ mũhoro niguo ndũgakorererwo. Koguo tiga kũhana Njagatha ndĩmenyekaga mwena ũrĩa ĩrĩ na nĩkĩo rĩgua mũheshimiwa mũmbunge wakwa Ndĩndĩ akĩrwo tangatha mwena ũrĩa ũrĩ. Niguo You are a good leader no tũtikwenda ũrĩre ta atongoria manakorwo kwega makiũrĩra na nĩ wega mũndũ akorwo agĩtangatha mũsimamo nĩgetha wauga wĩ mwena ũyũ ũkamenyekana wĩ mwena ũyũ na ndũrĩ mwena ũyũ. Na ũguo it is very okay. Mũtongoria wothe na arĩa me thirikari-inĩ njiguaga magĩtetera makauga ndiauma thirikari nĩ tondũ akĩ mũndũ akaheana itũmi ciake. Koguo rĩ mũndũ ũcio ndangĩcoka ũkĩuga atĩrĩrĩ na igua rĩ ndirarĩ thirikari-inĩ. Of course nĩ ugĩte openly niĩ ndĩ thirikari-inĩ. Koguo reke mũndũ nĩ ndirenda gũkiuga ndeto Gĩkũyũ kĩngĩ gĩthiĩte mũno thĩinĩ no nĩ atĩ mũndũ nĩ atangatha mũsimamo. Mũndũ uge harĩa arĩ he karũgano twaheagwo tene nĩ mwarimũ agatwĩra atĩ he maũndũ maingĩ mũno wanekwo mũtũrĩre-inĩ waku ũngĩkira ũguo ũririkane kaũndũ wanekwo rĩ mũtũrĩre-inĩ rĩ maũndũ marĩa mokaga mbere ona wĩkĩtwo maũndũ 900 mega no mwe mũru kaũndũ karĩa gokaga mbere hakiri-inĩ yaku nĩ gaka koru. Koguo ona andũ aya makiugaga nĩ marageria gũkama ĩrĩa ĩ njoku mamenye atĩ kaũndũ kamwe koru no gatũme ona wĩra ũcio mwega wao ũtuĩke wa gũthirĩra. Koguo mũndũ mũgĩ tondũ akĩrĩ mĩere ya ũhoro rĩ Gĩkũyũgaga Mũgĩkũyũ ataraga maimwo ti maheo na rĩu rĩ ningĩ no ũkĩime mũndũ kĩrĩa abatarĩte mũno ĩ kĩrũge kĩrĩa ũmũhete. Koguo tondũ one of the things that I agree tũtingĩta Mũgĩkũyũ mũkabira no thi mũcemanio-inĩ wa kĩũteti uge Mũgĩkũyũ nĩ mũkabira na we wĩ Mũgĩkũyũ we wĩ mwendia wa rũrĩrĩ. Na nĩ tondũ wa ndeto icio ndauga ndikwenda gũciongerera mũno ndigetha ndikaume nja ya ũhoro ndũkĩrĩa andũ matigwo na wega. Mwĩroreri wa Kameme ndereti yuma njega mũno nĩ twahutia maũndũ maigana ũna na twaugire tũrĩthiaga na mbere na kwaria tondũ thĩinĩ wa Media House na nĩ ngwenda gũkwĩra Maina ona waigua guoya ũkĩendio tũraugire don't fix the headline, fix the country. Tiga kuga headline nĩ ciroka njũru ũngĩrutĩte wĩra mwega rĩ headline nĩ automatically nĩ cigũcenjia. Koguo we mwĩroreri witũ nĩ thengio mũno nĩ mahinda mau gakorwo gĩtwarana na ithuĩ ngwendithĩrĩrie mũthenya mwega ũkorwo ũkiumagara harĩa umagaraga Ngai atuĩke wa gũkuonekanĩra ũrĩmie gũkumia nawe utamenyete itua rĩrĩa ũgatua 2027 ngwĩre atĩ ũthiĩ na mbere na gũvalue atongoria arĩa othe maroka. Thikĩrĩria mũndũ mũhe matũ maku thikĩrĩria agenda iria menacio na nĩgetha 2027 o rĩngĩ ngũririkanie tũgathiĩ tue matua megũkorwo magĩtũtindĩka hau gabere tũtigathurane ũmũthĩ ningĩ rũciũ twanjĩrĩrie kũrĩra. Ngũririkania rĩtwa nĩ Timothy Njoroge wa Kĩragũ kana njamba ya Nashu. Yes. Asante ndacokia gatho mũno makĩria. Thank you. No tũgũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria. Nĩguo. Na andũ a Nashu ũmageithie wacoka. Nĩngũmageithia ngoretwo ngĩthiĩ kũmona ngĩmendagĩria kĩoneki nĩ ngwĩraga ndĩna plan thaka mũno ũrĩa tũngĩcenjia itũra ritũ na nĩ njũĩ atĩ nginya tũkinyanĩria 2027 andũ a Nashu nĩ andũ ega nĩ andũ moĩ kũrĩha. Koguo maigua wĩna kĩoneki kĩega nĩ andũ mangĩgũ-support. Na kĩo tamerithĩtie. Yes, ndatiga kũhanda. Kabisa. Yes. Thank you gatho cia mwanya. Thank you. Na mahinda mega ma kĩrathimo. Okay.
Ntoko igira thĩinĩ wa ikereka rĩa Ndereti Kayukaro rĩrĩ tũkorwo twĩkĩranĩra mheshimiwa wa kũrĩa Naivasha Naivasha constituency etagwo mheshimiwa Jane Kihara nĩ ũmwe wa gĩtungati nyaũkorwo agĩtũmenyithia kana agĩtũtarĩria ũrĩa maũndũ maikarĩte kana maybe ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere na kwĩgariũra no tũkorwo tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩthurano kĩnini gĩa kũrĩa Olkalau nĩ kiumia tũrorete mũthenya wa aramithio korwo ndirahĩtia mũndũ ũgwĩtwo kĩrago is on Thursday next week na nĩrĩo magakĩamũrania ngano na thawani na nĩ ndeto tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra nayo tũkorwo tũkĩigua mũhwa wa atongoria na maendeleo maria maingĩ maroka no tũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ two-third gender rule nĩ tondũ igoti nĩ rĩakorirwo rĩgĩkiuga cabinet kana ndudu ya minister nĩ mũgarũ na watho nĩ tondũ ndĩkinyanĩtie kana ndĩkinyanĩirie watho wa maigananĩra ndĩrenda gũkũmenyithia oro kaũndũ kanini tu nĩ tondũ no nyende ũkorwo wĩ chonjo na maũndũ maku makorwo magĩkĩagĩrĩra ũkĩhũthĩra kana ũkĩnyihanyihia hathara ĩrĩa yumanĩte na maguta hihi thogora wa igũrũ wa maguta nĩ ũragũthĩnia we kana wĩ ndereba wa taxi matatũ ona kana ũtwarithagia ngari kĩũmbe hĩndĩ yothe wekĩra maguta ũkoragwo ũkĩhũthĩra mbeca makĩria ma ũrĩa ũbangĩte ihinda rĩa gwĩthemana na thogora wa maguta me igũrũ rĩgũgĩkinya garũrĩra ngari yaku ũmũthĩ ĩhũthĩre gas ũkĩhũthĩra gas ya Autogas ũrahũthĩra mbeca nini na ũgakorwo ũkĩhonokia nginyagia gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana kĩa bei ya maguta lita ĩmwe ya gas nĩ 105 ta imagine mbeca iria ũngĩhonokia ningĩ ũkamenyerera injini yaku ũguo kanyihia thabarĩ cia gũthiĩ garage ũkonvert ngari yaku no ũthiĩ kũrĩa kwa Autogas kũrĩa mwena wa Gĩthũrai kana kũrĩa Autogas station Kavati na Autogas plant kũrĩa mwena wa Kavati nĩ magũkũnyitithania financier ũrĩa ũgũteithĩrĩria ndeto-inĩ ĩno yothe ũrĩa hagĩo kahora kũhoro makĩria mahũrĩre kũhĩtũkĩra namba cia thimũ nĩ 0800 720 995 0800 720 995 book session yako Autogas powered by Proto. Thank you mũno makĩria no ũgarũre ngari yaku kwa ihinda rĩrĩ ĩtige kũnyuaga maguta enyuage ngasi thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ itũ karatathi ka People Daily ndĩrona twĩ kũrĩa gatuni-inĩ na Davi wendete gatuni we nawe na nĩ ũhoro wĩgiĩ meharĩrĩria ma 2027 ndĩrona raiga ũhoro wĩgiĩ 2027 IBC general elections hena ĩno session ya wiki wa kura hena Tallying Center viringi nĩ weyo nĩ kũhuhwo ĩrakĩhuhwo nĩ referee kana IBC tiyo kĩrĩ referee atĩrĩrĩ akandũ mathiĩ na thimbo nĩgetha ndĩrona kũrĩa andũ mathiĩ na thimbo harĩa methaĩte gwĩthaya na nĩrĩrĩ kwĩna ndĩrona kwĩna nginya ngo methaĩte gwĩthaya tũthiĩte twerekeire gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027 na no nginya wĩharĩrĩrie wega na nĩgetha ndĩrenda mheshimiwa Jane Kihara akorwo agĩikara thĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩcira nĩgetha akorwo akĩmenyithia maũndũ makoretwo maikarĩte atĩa na meharĩrĩirie atĩa nĩ tondũ wa gĩthurano gĩkĩ kĩa mwaka wa 2027 nĩgetha matikanatwĩre atĩ he handũ hahĩngĩcanire tũkamoria atĩrĩrĩ kaĩ mũtonaga ũguo nĩguo no nginya tũkorwo tũkĩaranĩria kũrĩ o tene nĩgetha makorwo akĩnyitĩra kana mũthenya ũmũthĩ akuĩte bendera ya opposition kũrĩa kwa DCP nĩwe gĩtungati onake gatagatĩ-inĩ ga itungati icio akorwo agĩtũmenyithia marethagathaga atĩa kũrĩa mbere nĩ manjĩrire ai akagũtia thire wega ndĩravera ĩkara ũmũkanjĩra atĩa nĩ tũkwaranĩria nĩ tondũ nĩ arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio oho agĩtũmenyithia megiĩ kana ciĩgiĩ meharĩrĩria ma gĩthurano gĩa 2027 nĩ tondũ IBC nĩ ĩrakorirwo ĩkĩheana timelines nĩ ĩrakorwo ĩkĩheana mwerekera ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkĩrũmĩrĩrwo no mbere nene cia mbũri nĩ hĩa tũmenye Naivasha maũndũ maikarĩte atĩa karibu sana Muhesh wega mũno thank you nĩ gũkĩnjĩta twĩtere tange na Naivasha tikuru tũrĩ okuo no tũtindĩkĩte na njikaraga ngĩmacokagĩria ngatho o hĩndĩ tondũ nawe ndũngĩnjũĩ ko matianjigire hau nĩo makuheire mahinjirie ngathĩ ĩyo
riu nawe okanyonaga no kanjita koguo nĩ ngũmageithia mũno na eroreria Kameme TV o handũ mũndũ arĩ merorere na mathikĩrĩrie tũgĩkĩarangia maũndũ marĩa meho na marĩa wĩnamo. Tabaturire muheshimiwa nĩ wĩriraga gũkorwo wĩ thirikari-inĩ na ti ta wĩ thirikari-inĩ. I mean nĩ wĩriraga gũkorwo wĩ opposition thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa warũĩrĩire hakuhĩ korwo nĩ ndathire extreme nĩ ũngĩanjĩrire kĩhumo tigana nani. Ona no ũndũ tutacemanirie nĩ nderire andũ aingĩ ũguo nderire andũ aingĩ ũguo na ndieriraga niĩ njugaga nũmagĩrĩra ngoro yakwa ũndũ ũcio ndekire na ngiga campaign mũno na ngĩhenia andũ mũno itaramenya kũmahenia ndeciragia nĩ ũhoro wa ma ndĩramahe ngakĩheana ũhoro ngauga bottom up ngauga pesa mfukoni nĩ tũgwĩka tondũ nĩ tweciragia mũndũ ũrĩa tũra support ũguo arauga nĩ ũndũ ũrĩ na kinyi no twacokire gũkĩmenya nĩ no mĩnyonyo ya kũhenia andũ ũguo nĩguo tũconoraga ti tondũ ũguo twekaga nĩ twekaga ũru tondũ hakĩrĩ o gĩtũmi no twacokire kũmenya nĩ atũhenirie na ngwĩciria nĩ mũndũ wa mbere kũruga kana kũmenya tondũ na wa former deputy president kũrĩ handũ ndakinyire ngĩmwĩra kũrĩ maũndũ ũra support ma mũndũ ũyũ atĩ tondũ wĩ thirikari-inĩ andũ magakũnyarara reke tũtige ngĩmwĩra harĩ mwanake ũcetetwo nĩgetha akũige haha wĩciragie mũrĩ o hamwe wĩtagwo Icũng'wa kanjĩra Icũng'wa nĩ mũndũ mwega mũno Icũng'wa nĩ mũndũ mwega na nĩendete rũrĩrĩ ndamwĩre nĩ ũkanjĩra rĩu ũguo nĩguo tũkĩhana ũrĩa mũndũ ekĩte rĩ yes nĩ tũiguaga ũru no na rĩu rĩ kĩngĩcokerwo rĩ o ũguo marĩ rĩ rĩu no njugire ndirĩ mũndũ ngũ support tondũ nake ũcio ũngĩ ndingĩamũsupportire na itũmi ciakwa. You see, how is it like gukorwo wĩ thirikari andũ nĩ thirikari-inĩ tondũ ndirona to ngĩhingũrĩrwo kũrĩa State House na ihenya ũrĩa ũngĩahingũrĩirwo hau kabere hĩndĩ ĩrĩa thirikari mũrakĩrĩ hamwe na ya nginya Gachagua kĩrĩ thirikari-inĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ũngĩahotire kũringaringa uge nĩ ũrabatara gũthondekerwo barana nĩ ũrahota gũthondeka nĩ ũngĩbatara gwĩkĩrĩrwo thitima nĩ ũkũhũrahũra nginya kwa PS na akũhingũrĩre na gĩtĩo kĩnene mũno makĩria how is it like mbere ndingĩhũrahũra ũngĩhũrahũra ndingĩhũrahũra na ningĩahũrahũrire no reke njuge mũbango wa thirikari rĩ tiga nĩ thirikari ĩno ya waganu rĩ maũndũ mekagĩrwo budget ĩkagĩrwo parliament no tondũ thirikari ĩno nĩ ya kũhenania rĩ ĩkũhenania atĩ ũthiĩ kwa Ruto nĩgetha ũheo kĩrĩ kĩndũ kĩu wendaga kũheo no ũthiĩ parliament budget committee na no twagĩrĩire gũkorwo na public participation which is not done. Thirikari ĩno ĩranagwo ũndũ iguga atĩa nĩ bahati nasibu ati hihi rĩ Jane ingĩmwĩta rĩ no anyite mbaru ndĩmwĩrĩre kĩna rĩu nĩ thirikari ya mathogothanio. Tereke tũcoke thĩinĩ wa hĩndĩ ĩrĩa mweka campaign tondũ nĩ njũĩ kwarĩ na ciĩranĩro nyingĩ mweragĩra mũingĩ no twarie ciĩranĩro nyingĩ iria president erire atumia nĩ amerire gũkuruhanio thĩinĩ wa thirikari mũno no igoti mũthenya wa ira nĩ rĩraugire ndundu ya minister ndĩkinyanĩirie ikĩro cia 2/3 na ũguo nĩ mũgarũ na gatiba na president araheo mĩeri ĩna akorwo akĩongerera atumia thĩinĩ wa ndundu yake ya minister. Rĩu ona tiga ndundu ya minister nĩ former chief justice nĩ augĩte thirikari ĩkĩre parliament
2/3 ati nĩ illegal ũrĩa ũtarĩ wekĩka nginya rĩu nĩ tondũ Ruto nĩ ahotire gũ capture nginya judiciary rĩ ona advisory waheo rĩ ndarĩ na ũhoro nayo nĩ ũĩ maũndũ marĩa mega makĩario rĩ akorwo Ruto ndaramenda rĩ matonyagĩra gũkũ makaumĩra gũkũ he does not care about watho kana kĩ ona ndageragia. Do you feel betrayed as women tatumia? Very much tuigua twĩ betrayed eo cabinet ndakiheanire parliament ndaria maikaria thi akĩrĩa arũme aya reke turehe 2/3 in parliament tigo ũguo ona mũtumia ũrĩa wa macinani onake no ahenirio mama mboga gũtirĩ handũ mũtumia thirikari ya Ruto kagira aya new mothers nĩ meritwo nĩ marĩheagwo diaper aga nĩ merirwo marĩheagwo diaper nĩ thirikari nĩ augĩte nĩ arĩheanaga sanitary pads kwa airĩtu arĩa nini gũtirĩ handũ mũtumia okagira thirikari ya Ruto tiga arĩa akĩhete wĩra nĩ ũndũ wa itũmi ciake kana itũmi ingĩ ũrenda kuo ciario siasa ini atumia ona rĩu aranaga politics ona rĩu aranaga thirikari gĩsiasa no siasa akoragwo agĩka mũtiaheirwo 2/3 ya cabinet mũtiaheirwo oyo mama mboga bado ndarĩ aratwarwo kũrĩa rũgongo ũtirĩ kũndũ twarĩtwo ibenethĩ-inĩ kũhinyĩrĩrio na magoti na nĩ augĩte magoti nĩ magũthira agacambia thirikari ĩyo yarĩho akauga nĩ irarĩhia magoti rĩu amarĩhĩtie maita 3 kana 4 kana 5 magoti yani rĩ maũndũ marĩa mothe augire agwĩka ndamekire marĩa ataugire nĩ mwekaga ĩto ndakiugĩte nĩ arĩũragaga ciana nĩ irĩ nyitagwo mĩgwate rĩu ona magathĩti no asa Raymond nĩ PS wa kũrĩa kwa interior araugire osa ti thirikari iranyitana mĩgwate nĩ andũ marenyita mĩgwate mwanake ũretwo Richuma rĩ na tũkenaga nĩ imwe nĩ andũ a mohoro ena mbica maita maya anyitĩtwo haha nĩ movorithio na kirauni na uniform hau ũguo inset harĩa hangĩ akomete thibitarĩ atareigua na ndararia na ndoĩ kũrĩa arĩ rĩu koguo gũtwĩra ũguo rĩ nĩ matwĩraga maita maingĩ tocio nĩwe mũnene wa goons ũcio PS na goons ciumaga gũkũ Nairobi ta rĩu rĩrĩa kwarĩ na maandamano marĩa meriga mabetũrũ Naivasha nĩ kwahũrirwo mũno no twacokire kũmenya goons ciarutĩtwo o Nairobi cigoka igaitwo hĩndĩ ya kwĩrĩga nginya gũthũkagio na gũgĩcinwo hĩndĩ ĩyo gwekirwo ũguo rĩ nĩ andũ a Nairobi na marehetwo na angĩkũria kaĩ Naivasha mwathũ marehitwo nĩ Raymond Omolo na ahũthĩrĩte mũteti ũmwe wa Naivasha ũguo no ngũkwĩra kai rĩu no rĩu andũ anene a thirikari gũtuĩka nĩo mareka maũndũ macio rĩ mwanake ũcio nĩ wenyite na ehũre ũguo na cio aronekania thutha wa ũkũrũ makĩheana thikũ maraheire thirikari 24 hours ĩkorwo erekereirie anake arĩa manyitwo mĩgwate Richuma ĩrĩ ũmwe wao kana meke demonstration rĩu nĩ kũguoyohio maraguoyohio mũndũ wothe ũreciria nwandamane maguoyothio mahũrwo nĩgetha mathike na kono uririkane kihumo hĩndĩ ĩrĩa Moi ageririe kũgarũrwo the attempted coup kuma hĩndĩ ĩyo nĩrĩo Moi acokire kũrũra Tangaita agĩtuĩka kĩndũ kĩũru likewise Ruto kuma mũgomo wa 2024 June kuma hĩndĩ ĩyo nĩonire atĩ anake no mamũtindĩke ũguo mamũrute State House rĩu nĩ kwĩgitĩra na kũmekĩra guoya na kũmahũra no nĩ ekũhota gũgĩkĩra bũrũri wothe guoya mũheshimiwa tondũ ngathĩti ya ũmũthĩ ya People Daily ĩraria ũhoro wĩgiĩ Gen Z na millennial na kũratuĩka tondũ nĩo mena population ĩrĩa nene ya wikia wa kura maya gũkorwo magĩcenjia maũndũ na njĩra nene mũno makĩria na kũrĩa
atongoria mekuona ruo aria matakoretwo makirugama na Wanjiku ni tondu thaa ici a Kenya ni makeyumire na njira nene gwikia kura na muno makiria mbeu njiri ni akuhota gwikira andu othe guoya uri ataramenya ri aya nini meumiritie ri no maherithio guo reka no aria utarona acio ni waingi na ni waraka Ruto atongoretie andu arakaru ni undu wa maundu mariekite na Ruto andu aria mamukuhiriirie tondu ona odie kuria maikaraga tondu tita maikaraga guku bururi uyu ni kuria hitukagira na uria njuaga na uria njiguaga ni andu kurakara no acio maikaraga hau ariri matimuheaga horo wama kwina waganu muingi tarau maraire makinyita andu migwate karau karau kule kwina githurano kou ni kuo waganu riu macoketie na hwaini kuraire nditimurano nene muno urari mucemani official mundu atongoria campaign it technical team nyatunyirwo thimu na ni andu magoka na micinga muri ha muri mucemanio mugwititwo ni IBC mucire uhoro wa githurano ni makota guka kou na makanyita andu na makoya thimu tondu ni mundu maratrakaga tondu riu ni marona matire na kura riu ni marenda gutuike kuri na bara na marenda gutuika DCP ni weri na bara korwo ni wona uria Kipchumba Murkomen augite ikengwire mundu ureka githurano ungiona ni uracinda ndwendaga githogothani ona ndwendaga wendaga guthi uguo na riu tondu DCP ni turacinda ri ithu tutingiruta bara riu aria marona ni maracindwo ri marenda guthogothania maharaganie mauge ni ithuĩ tungithukia githurano niki na ni ithuĩ twina kura na ni ithuĩ twina andu ona mahe andu mikondoro ona mahe andu iratu ona mahe andu nyama irohwo tutundu mukanengerwo na mbia nyingi muno taruru niru ndigo nene wothe wi karago unene wothe uri karago mundu waragia Gikuyu kana wi minister kana wi director kana wi MP mundu supportaga Ruto othe mariku utiri handu matari jego tuna magavana maingi mena ku eni andu othe mena ku thirikari yothe ina ku ya mwena wa Kirima ni bara nene muno no nake Wanjiku na ni ndakena muno ni kunjetha ni ngumuthaithira haha ndamuthaitha mutikanengere Ruto MP ugi niki wakuma Kirima njwira niki agia kuneo niki mheshimiwa akwaga kuneo tondu ni wamuongerera hinya wa gutuhinyiriria uri atuhinyiriirie ni wona uria atuhinyiriirie tairu ni turaikagia rukura ya finance bill ni ungithura mundu wa Ruto ri arihuraga kura uguo arihuraga na maundu ma Ruto mari mega kana mari moru arihuraga mwena ucio ni ingienda Nyandarua Karau niyo aingiririe Ruto niyo aingiririe Ruto kuri wodi etagwo Rurie tondu UDA ni ari slow hanini kuingira Kirima ni undu Uhuru nake augaga undu ungi no ni kwageire by election Rurie na UDA gishinda na Rurie ni Karau riu turamera atiriri andu a Rurie ni inyuĩ mwaingĩririe UDA ni inyuĩ mwamuheire hinya ni inyuĩ mwaingĩririe UDA Kirima mingatei o inyuĩ na kuheana giti giki kwa DCP makiragwo meko uguo matikuheo maendeleo ati mangia guthura mundu wa Ruto matikuheo maendeleo turamera maendeleo ni right yao ni maheo na maheo mugithi na ndirakwira mikondoro yandikitwo GOK na thibitari gutire mikondoro andu marakomere atatu
nĩ indo nyingĩ mũno heane na barabara na na irio na mboco waigua kũrĩa maragũrĩirwo iratũ mũndũ wa Karau ũkũhumbwo kĩratũ nĩ thirikari nginya rĩ ũgwĩkĩra nginya kaĩ ũtangĩona ũkĩhenio ngiri no nginya tũgĩkue nigetha tũreherwo maendeleo ona ta twĩre atĩrĩrĩ mũhecimiwa tondũ ngariu ona ndeto ĩyo ngwĩcia nĩ ngũriganĩirwo tondũ rĩrĩ maũndũ marĩa mekĩtwo kũrĩa Karau mũhecimiwa nĩ mararemete mũmbunge ũrĩa ũrarĩ kuo maumako na nĩ wĩra mũremetwo nĩ gwĩka kana hau nĩkĩ kĩrathakwo haha tondũ maũndũ macio mũmbunge ũcio ũrenda kuona na capacity ya kũmatwara mwena wa Karau ta rĩu nĩ ndĩ thirikari yakwa ĩtagwo NGCDF kũrĩ kiwango kĩngĩ gĩtagwo kĩa barabara cia kera iria ndĩ patron maũndũ mangĩ manene rĩ mekagĩrwo budget-inĩ ona gũtuĩka ona ĩno CDF no budget ĩkoragwo hau ĩgekĩrwo kĩgana kaigana ona nĩ kuga atĩrĩrĩ Gĩarago rĩ ararutaga wĩra ũrĩa ingĩruta kana ũrĩa ndutaga na mbeca iria hetwo twĩgacoka gwete ta rĩu gwitũ kũratuĩka nĩ gũthondekwo barabara no barabara icio irathondekwo area ĩtagwo Maera tondũ ona ndiũĩ kĩrĩa kĩgirĩtie Ruto akoe kura kũu nĩgetha athurage tondũ nĩagĩakire kũu nĩatuĩkire rĩu araka kũu ena mũciĩ kũu ena kũu tondũ nĩ gwake now he is a resident of Maela koguo rĩ maũndũ maya manene mareranĩrwo rĩ atĩ ũkai nĩgetha mũheo na acio mareranĩra rĩ kwao gũtirĩ ta mheshimiwa etagwo Kwenya rĩ Kwenya thuku rĩ athire Karau arera andũ atĩrĩrĩ mũthure UDA nĩgetha gĩthomo gũkũ rĩ gĩtuĩke free ya Karau no gwake ti free na no Nyandarua no tongeretie campaign rĩu andũ rĩ makĩrĩ na thĩna worimũ acio makampainĩra tondũ andũ arĩa marerwo ĩkĩngwĩre andũ nĩ ogĩ raia nĩ ũthiaga ground marauga atĩa kũu ariku marauga mbeca ithuĩ nĩ tũkũrĩa na marekaga ũguo meta andũ gakundi rĩ ũgetanwo tene mũno thinacara mũikaire handũ mũheo mbeca ya maramenyirwo ũguo rĩ nĩ raia rĩ wetanwo rĩ weta andũ 200 rĩ magoka 2,000 rĩu maramenya magũcoka gũthamia andũ nĩgetha maritũhie kũmarũmĩrĩra yani wĩra wao rĩu no kũheana mbeca na waya no kũrĩa nĩndĩraiguire Karau gũtirĩ change rĩu ũtarĩ na ngiri gũtirĩ mũndũ ona niĩ ndirĩ rĩu gũtirĩ biacara nini tondũ mũndũ ndũrathitũra mũndũ kũmwĩra twĩ na ngiri no mũndũ kamwe ndĩ na ngiri akũra nĩ ta rĩu Karau ĩyo nĩyo yarĩ Kipipiri ũmenye Karau yarutirwo Kipipiri na nĩ ũkũririkana gĩthurano kĩa Kipipiri ĩrĩa Moi acamire biribiri Kipipiri nĩ makĩrĩirwo maũndũ maingĩ mũno na makerwo atĩrĩrĩ gĩkĩ gĩthurano rĩ ti kĩa president thurai UDA 2027 rĩ mũgeka ũrĩa mũkwenda rĩu na ithuĩ tũramera atĩrĩrĩ Nyandarua twĩtungati igĩrĩ tuongerere igĩtungati mũtigatutunye na gĩthurano gĩkĩ mũtikerwo ti kĩa president hĩndĩ ya maraire gĩthurano kũrĩa mbere rĩ mathogothania gĩthurano rĩ maugire Ruto nĩ acinda gĩthurano kĩrĩma rĩu kũu nĩ president no gũkũ nĩ marenda kuga ti president wacinda tugakĩra andũ a Karau mwĩmenyerere mũndũ nĩ oragĩte ciana na matiugaga ta rĩu nĩ njetagĩrĩra mũndũ ũrekĩra Ruto campaign ari ũhoro wa ciana ici iroragwo matiugaga nĩ ongereire maguta ndakorwo kĩari ũhoro wa maguta na maguta rĩ to mũndũ ũrĩa wĩ ngari maguta mongererwo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtongagĩrĩrwo matiugaga ũguo gũtirĩ ũndũ maugaga mwega atĩ tiga atĩ nĩ mũkũreherwo maendeleo mũgithi nĩ wokire
Utari mwake rangi. Iuri ni wa gwika atia. Mutumia ndari na bithi ya mwana. Mahali nginya wabici cia migunda. Ati for the first time ever. Wabici cia migunda. Na no kihoto tondu riri obici ya migunda ya Nyandarua ri ikoragwo Laikipia. Itondu Laikipia kiri Nyahururu kiri Laikipia. Kiu no kihoto. Ona mairu kuro matwarirwo tene. Kiu iyo yagiriire guka tene. Munyihirio thabari iyo ya guthie Nyahururu. Riu ri muraheo maundu manyu maria mubataire by right gukorwo mukiheo. Ti favor at all. Tukibirika ndeto maini na githurano giki kogo uroiga okone kumanwo nituonanio riu nitumanitwo. Twakiumanirwo tene. Turaga hau. Eke ngwire Ruto Gikuyu-ini aturaga na atongoria tiraia. Ria thamire tene. Ayo yathire tene. Na ndicokaga na ndiiguaga. Acha. No menye giturwa giki mheshimiwa Jane. Ruto ni akimurikite muno giki kia Olkalao na determined muno na no enda muno kuhotana Karao. Oria wothe angika. Ungika uria wothe ungika nginya waganu ta ucio ri rwi kuuti kuhotana. Kuuti kuhotana. Kuhotana ni warie na muingi wega maikie kura. Titikwe na atongoria a minister na ni niguo ndakwira. Riu angika uria angika oe giti kuuti gucindana. Riu ni hinya huthira kana wagite kiu giake. No ithue na ithue ni tukugeria haria hothe tungihota. Undu uria tutarihota ni toguo riu araire akihura andu. Iguo tutirihota. No ni gugukinya handu ona ithue twigite. Tuge riu ndugutuharagania ringi. Arume ni kuonana nganja igathira. No mheshimiwa kuragwo na kuratwika atiriri. Mungia kuhena giti giki ni kuonia Ruto ni mumenete muno niguo muhete itiri nyingi. Iti cia ministers akwiciothe ciikirima. Koguo ni mwagirirwo kumuonia murio hamwe nake. Mohota gutuma nginya andu amwe mataite ciao mwaga kumuthurira mubunge. Ite icio atuhete ri ira tuteithia naki. Ira teithia Wanjiku naki. Ndu ndungitwira ni uheanite ite. Kabogo riria atathiite thirikari iyo ri. Ni achokire agithie ugaga atiriri. Ite kiheanwo ni kia mundu na muka. Iwona kiu ari nakio no ndimwire ni giake na muka. Utiri andu kiratuteithia. Acha. Aja utiri andu kirateithia. Hindi ria Ruto angiatuteithirie ni maundu marieranire. Ciana ici acicaririe wira. Ndamonagia dalili cia wira. Etaga andu akabira. Na twamuthurire tukimenyaga ti Mugikuyu. Ruto ni beneficiary wa ukabira. Tondu ni ithuĩ twamuthurire Agikuyu. Na tutiamuthurire we ukiuma na kuu ta ithuĩ ni twaikarire thi tukiuga niwe. Riu tondu atangienda tucemanie tuikare thi. Twacemanagia nake na tukamwita. Na agoka. He is a beneficiary of tribalism. Akorwo turi tribalists. Ithuĩ etagwo guo. No gwiraga ino ni njama yake ya tene muno abangite tene. Muikuyu ni atuikaga ni mutongu tondu ni muruti wira. Na Muikuyu angiaga kuhihinywo biashara ciake ithuke ndangiathika ni gutonga. No guo niguo Moi ekire. Kinina kahua agithukia iria agithukia cai majani. Tondu icio nicio indo iria ciatumaga Mugikuyu aria marimaga makorwo mena indo icio ni ciambire kuhura. Getha nyamarie Mugikuyu. Getha nyamarie Mugikuyu. Riu no guo areka. Handu hari biashara ya Mugikuyu. Ndiraigua riu ni mugwikirirwo speed limit. Ngari ici cithiaga na guku na guku guo ri. Kirima ri. Ona kamera ithikande ithikitwo muno bara. Undu uria wothe
areka including gwaka nyumba ici aratuganira yonire anake mahetwo mbeca wega makauga Ruto ni mwega ni aratwakira manyumba mathaka ndari na nyumba ho ndarutaga wira ho atwarithagia nduthi haria barabara no ni tondu Mugiku niwe wakaga nyumba ya gukomborithia ni economic sabotage kuma kuraihu muno na tuweka campaign ni augaga tulikuwa na program ya affordable housing hii serikali iliharibu Uhuru aliharibu Uhuru ni akiri affordable housing no ndatwetirie mbeca riu akaga affordable housing wakagira tondu watinirio mushara ni ndatinirio ngene tugekwa atira mbeca ici tugio gucokerio tondu ri igwe ndirakwira atiriri riu andu mamuthome na iria ciendio muheshimiwa ri tondu nyumba ici ni kwendio ciendagio mbeca ici iriaga ku njira nawe akiri nywe mwiko ndakwira iyo ni biashara ya Ruto ni ku ni ndoimire na ndingicoka ona ingiheo ki ndungicoka acha ndingicoka amenya mweshimiwa no witirwo mawega few maingi few milioni ta cigana na ta milioni ta 50 igana rimwe uguo wiru ukamuheshimiwa ni ndire price tag 50 ni njiteirwo already 50 million na ndingithi icio ni nyikmo ukiraga njike atia nacio ni ndikire mbeca nyingi muno ukiraga mweshimiwa ni ngutue ngi ni nengerwo mbeca tikiatia nacio kajira atiriri ha ndoka na ngari na ni urona ndihumbite nguo na smart smart by the way muno na ndaire nyumba agacio ni gathondeke wega kajira atiriri milioni 50 ri ndenda cia gweka atia nigetha nyendie ruriri nigetha nyendie ruriri nduka na ngari igire uyo imwe gitanda no ngomirio kimwe o kimwe thani ya irio nwe mwe na ni gwiraga fridge yakwa imboga ona ni yage nyama ni ndingirarira githeri kiriho piyo ni 50 ri urahe ni undu waki ni nganage ndina milioni 50 bengi so what tata tuyatire muheshimiwa tondu wanju woturi uguo na turona andu maretongereria mangai magetongereria biu ona tita gutongana ndio ngwita atia mathimage mbeca na ratiri tondu itie tari kari niki kiuru nao kana ni ciakie ici kari kucitanitio gutire kindu kiuru ni utongoria wiria wikuo captain yagikwa ari muiciri andu othe ni kuiya maraia nonire mbeca irarutirwo milioni kwa mundu guku Nairobi ino mbeca icio nicio igucoka itwarirwo raia andu moe giti makaiye ingi tondu andu metikirie mbeca no uheanire mbeca nigetha uthurwo riu mbeca iria iraiywo ni cia githurano no gutiri mundu utaraia na matingiaga kuiya tondu captain wao niwe raia muno ona kuri cia maguta twiraga kuigua andu manyitwa ati marehe maguta matagirire tukiguaga ni mbeca ngani cia hithukio ngacigana na matiekirwo undu no kubutwa ati mabutirwo wi ni gutiri undu mbeca icio tutimenya kuria ciathire na kuria gutiri undu urikwo tondu riri Ruto ni mubiashara gwiciria ni uraiguire tukirwo ni tu ngari ni ku inspector na ni gotiri aruteithio ni arugamiria Rigathi araugiriria auga ni tukumira bara tondu kiumo ni atiriri ithui tugiraga ngari Dubai na Japan na tugiraga ngari second hand tutigiraga njeru dio ni mu Kenya uriku ungithie Toyota agucie ngari njeru keingi riu ni kuga atiriri ni mbeca citu riu ningi wenda na maundu maya ndarehage bunge ona gutuika ona ngirehe bunge no agucinda tondu nayo bunge ni atukire yake ndingikwira ati ndingiaga kuhituka tondu nake gu convince andu rurimi thaka biu gwiraga Ruto no akwenderie kahi agakwira ni kairitu no getikia ari kari wake gataki
ya uhoro riu andu othe riu no kuiya maraia nake Wanjiku niguo athĩnire andu niguo meitire depression niguo andu magĩire ati ni ukwira andu ni uraka State House ni uraka State Lodge Meru mutitu kwanza inywe mutingenda athukie mutitu by the way mutitu akorwo kuri kindu ningi kiyitwo mititu ya Kenya igethetwo kugethwo tathie njira eno wone migogo ngari iwio ni wararia na ni waiguire ni ahingura factory ya furniture Eldoret Jesus tanjira atiriri andu a Meru ri makugunika na kina State Lodge what is the economic gain ya gwaka State Lodge ndiraiguire governor akuwa raugire marithia kurira miraku eno nene ina Nairobi ri itutaithagia naki andu matire na mitwe miega kare kanwa kau uroga atikega ndwake muonire akiuga inywe ndwa Meru mutingenda governor akauga handu hothondeke kindu kira raia irangeini economically kiuga atiriri reke twake factory haha ya guteithia andu a Meru ciana cia Meru cione wira riu atwira wathi gwaka State Lodge na ihuthagirwo riria we uthiite gukoma na ugathie na andu aingi o wanangi utire kindu rutu agutigia bururi u actually migunda ya muingi ni yoetwo negekwo igekirwo maundu ikana nguo taru ginya affordable iciri ugakora irakwo migunda-ini ya muingi yes ugakora mugunda urari kiharo ni watahwo niguo gwatuika ni uguko affordable whereas private sector andu aria makaga manyumba maturite magurite migunda magakira andu manyumba thiini wa migunda iyo makenderia andu no thirikari iroya mugunda witu igatwakira nyumba hau na igatwenderia riu akindu gitagwo Kenya National Housing Corporation iyo ni yathirire ni yakaga nyumba tene tariu agihanda nyumba agihanda kiganda kuu aigite nyumba ri tariu kuria gwitu Karagita ri kiharo kiu athondeke factory ri o handu koni factory araka nundu ngitwira uraka nyumba nundu ni urendia chuma nundu ni urendia thimiti nundu ni urendia mugunda wa muingi tondu nyumba iyo ri ndigakorwo ri ya muingi kugurwo ni uri ukuhota kugura na ithuĩ ri uratinia mishara guku ri ti aingi mari hota na tani ndi na wira wayo tondu ndikiraraga nja riu ukona mundu uinamanitie bururi deliberately tanyitero hanini nigetha muhe tuikirie hanini na tugicokerie no tugucoka karau hanini na ni tugucoka karau nigetha andu akarau tanjariria imunjira maundu maikarite atia mwena ucio na inyu murauga atia na ndono nene wothe wiko mundu wothe governor wi mwena wa thirikari eko ndio kana maroka na indo no akwa ni aregire ndariku augire asa okay reke tumbe tuikirie ro hanini na nigetha tucokererie na nigukorwo ngithoma ndumiriri ciaku ndumira woni waku kana ndumiriri ungikorwo wina kuhitũkĩra Facebook ama TV Kenya kana thini wa Facebook yakwa maina kihumo tucokererie kaire gatari coho ndukava cia mitambo. Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247.
kuma rũcinĩ tene ya Kenya marokaga kũroka mawĩra-inĩ mao o rĩrĩa maratete nyina, o mũndũ akĩhoga kwĩmathĩra umithio wake wa o mũthenya. O ta andũ arĩa angĩ, John Kimani arokaga kũrĩmia na ngari ĩno yake ya ũkui wa mũingĩ mwena wa Eastern Bypass kaunti-inĩ ya Kiambu. No ũndũ wa mwanya nĩ atĩ o kahora nĩ athiĩte acenjetie mũrutĩre wake wa wĩra, akĩeherera ũhũthĩri wa dithũrũ na betũrũ harĩ ngari yake na kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa gas. Wagĩra bypass na Ruiru na Thika, na ngari yakwa ĩhũthagĩra gas na nĩyo ngũkĩte kũnyua, na gas nĩ kĩndũ kĩega mũno tondũ gas ĩnyuaga nduthi ya maguta. Ngari ĩgĩtũmĩra ciringi 4,000 mũthenya, gas ĩtũmagĩra 2,000, ĩgĩtũmĩra 4,000 cia maguta ĩtũmagĩra 2,000. Taũ nĩ kuma rĩrĩa ndekĩrire gas mwaka ũmwe na nuthu mũthiru ndĩ ngari-inĩ ya matatũ, nĩ njĩkĩte maũndũ manene kũrĩ marĩa ndekĩte rĩrĩa ya maguta. Nĩ njakĩte kanyũmba onakorwo ti karĩku, nĩ ngũrĩte handũ tondũ nĩ ndĩrona mbeca kuma 2,000 na mbia gũthiĩ igũrũ, koguo no ngĩhũthĩra 1,000 ũige 1,000 ũrĩona mbeca. Kimani agatarĩria ũrĩa ekorire haha, akĩoya ikinya rĩa gũcenjia kumana na moritũ marĩa agereirio nĩ thogora wa maguta, rĩu akĩhĩta karothwa ndangĩgeria gũcokereria thabarĩ-inĩ ya maguta. Autogas ndamĩmenyire through ngari ya harĩa haitũ ha Raceva, tũgathiĩ gekĩra ngari maguta, ngona hwainĩ ndirĩ na mbeca. Ndereba ũcio akanjĩra mbeca iria nacio, ngamũria kaĩ ũhũthagĩra kĩ, kaĩ tũnyua maguta kũrĩa tũnyua, akĩmũria inyuĩ mũtũraga toro. Agĩthiĩ ngĩrora ngĩona ngari yake ĩna kamũtũngi, na niĩ nditiamenyaga nĩ gatũ. Gũthiĩ kũrora kamũtũngi ngĩmũria nĩ gake, akĩnjĩra ĩyo nĩ ngaci, niĩ ona ndeciria nĩ kũgũrwo gwa spare. Akĩnjĩra nĩ ngaci na nĩkĩo ona angĩkorwo ngĩona mbeca na nĩkĩo hũthagĩra ngaci. Ndathiĩ nĩ anjĩrĩire gũkũ na ngĩũka na ngĩkĩrĩrwo ngaci, na kuma hĩndĩ ĩyo njĩkĩrĩte ngari 3, na ĩno nĩ ya kana ndĩrekĩrire iria ndũgamagĩrĩra na ciothe ciĩ sawa. Ũmũthĩ ingĩrwo atĩ ndware ngari ya betũrũ, kaba wĩra ũcio ikare, kaba ngake na mahiga okorwo nĩ ngũhota, ona tukari kaba ngake na mahiga tondũ betũrũ gũtirĩ wĩra wake ũkĩruta, nĩ wĩra wa tũhũ ũraruta, na ona ĩrongererwo ũtukũ na mũthenya ndĩngĩgũteithia. Ceceni-inĩ ya gwĩkĩra mĩtambo ya gas ya Autogas mwena wa Githurai 44 gũkũ Nairobi, tũgacemania na Kerema Kishanto, ũrĩa nĩwe abithaa mũnene wa wĩkĩri wa mĩtambo ĩno gũkũ, agĩtarĩria ũrĩa mũtaratara ũyũ ũkinyanagĩrio na ũhũthũ. Autogas ndio tulianzisha hii business, sisi ndio pioneer hii business, sisi ndio tulianzisha, and this is a company, we don't go shortcut, we go the process. Na ukiwa na shida, tukikonvertia gari kwa leo, tunakupatia warranty ya miaka 2. Ikikuletea shida katikati ya hiyo miaka 2, sisi wenyewe tunabadilisha bila wewe kulipa hata shilingi. Tuko na karibu gari 15,000 tumeconvert Nairobi County. Gari zote za EFI tunaweka zote, za petrol, za diesel tunaweka zote. Tutanamba gwĩkĩra ngari gas nĩ twambaga kũrora ngari na njĩra nyingĩ, tondũ ngari nĩ kwĩ ngari ciũkaga na mathĩna tofauti, na kwĩ mathĩna tutangĩkĩra ngari gasi namo, kwa twambaga kũmĩka kĩndũ twĩtaga diagnosing. Moguni ma ũhũthĩri wa gas namo nĩ kĩondo rita, rĩu Akenya makĩũrio kwa gũthikĩrĩria maũndũ matarĩ na ũma o wothe makĩria megiĩ gũkinyanĩrio kwa ũgitĩri ngari-inĩ iria ihũthagĩra gas. Kwĩna ngari twĩkĩrĩte cia quick shuttle, ngari ya kuma ĩgathiĩ nginya Kitale na ĩgacoka. Mũndũ ũcio nĩ atwĩraga athiĩ anyua gas gũkũ Nairobi, athiĩ Kitale agĩcoka nyakoe amĩkĩte baida ya kuma 7,000. Gas ĩno twĩkĩraga nĩ ĩrĩ safety, tondũ nĩ kũrĩ valve tũkoragwo nacio cikoragwo within the system, atĩ ngari ĩyo in case ĩngĩthiĩ one mũtino nĩ kũhinga ĩhingaga gas ndĩngĩendelea kuma, koguo nĩ tũkoragwo tũgitĩrĩte gas na njĩra nyingĩ. Gesi tunajua haina carbon, inaosha engine, so inasafisha ile engine yako. Hata ukitumia gesi peke yake bila kutumia mafuta, ukiangalia ile mafuta oil yako ya gari, utaangalia utaona haijachafuka kwa sababu no carbon deposition in the engine cylinder. Kuona thĩ yothe koretwo thabarĩ-inĩ ya gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, ũhũthĩri wa gas ũkagathĩrĩrio ta ũndũ ũngĩteithĩrĩria hanene harĩ thabarĩ ya gũkinyanĩria ũgacĩrithia wa marĩa matũrigicĩirie. Unajua petroli iko na emission, iko na carbon. Gas haina carbon. So once we adopt the Autogas system and the Autogas market, it means ile carbon emission yenye inatoka kwa diesel or petrol vehicle will be reduced in a high percentage. Na hiyo inatusaidia kwa sababu pia the climate, it support the climate change. Ile climate kama tulikuwa tumeanza kuharibu mazingira yetu inatengenezeka kwa sababu sasa hatutupi ule uchafu wa
carbon katika anga yetu. Hadunia Kameme TV de turakone Bataru wa Mwage. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikawon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi Rauda ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko. Na rio muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaini. No Citizen na icio ingi. Gatho cia mwanya thengi muno makiria ndirona we murathi na mbere na kwaranĩria hamwe nani andu aingi muno makiria me mitambo-ini gacokia gatho. Jackson Moiruri thengi muno makiria mundu retwo Ibrahim Ndungu kuma kuria Kenari, mundu retwo Joseph Kuria na Kuria ni aroiga biashara wodie gwaku matemena thina wa thitima ni marenda ukimerekana ni kuri kaundu ga gwike kuria biashara ward ni tondu wa thitima. Nakubatara kuga ni hatondu ni ndirathii kugwatia thitima kundu gwetagwo Kungu Maitu no biashara. Ni urathii Kungu Maitu? Niauge kana ni guthukite kana ni gutari. Nakorwo gutiriri twetereire mbeca. Koguo mweshime nauga Kungu Maitu kou koguo biashara muthimo nake bono ucio. Thank you muno makiria Samiwa Naivasha. Robert Kamau rajuria kiuria itoga mweshimiwa ne kwatha gucokia haha. To what take too long for Dede to declare his stand. Augia heo mweri umwe. Okay. Mweshimiwa the opposition muhana atia. How is opposition? Opposition ni hana atia thaici. Kenya bediki kwa rihoro wa opposition. Yari uhoro wa community. Na Rigathi wa Gachagua tondu ni hoturi. Na ni ari uhoro wa Dede. Kwenda gukwira mundu uria utari rumirira Rigathi kirima-ini ni ukonaga thina. Taru Dede ni aikarite muno. Nyaugire tumuhe thiku cigana ona. Arendo ciumia 4 tu. Na ciumia icio 4 ni uwi. Ruto on record akiuga Dede ni mundu wake. Wacha na hiyo kijana, hiyo ni kijana yangu, napanga yeye, nafanya. Dede wewe terero vango ni Ruto. Nene raugira no mita thirikari, raugira ugakora ruwire wathire. Riu hau naho ndirakwira atiriri. One ni adeclare ni mundu wake. Secondly, ni aikarite ataroni andu na kuri ari. Opposition iriku. Tondu Dede akoni kiama guka nakio. Na Ruto ni atwirire ni wake. Niki gikagiria tuge ni huiru bae yake. Arangi ugi. Iki gikagiria tuge uguo. Okay. Tondu na nie ni ndimuthaithite Dede. Na ni mbere muno. Okay. O hindi ria waikirio kura ya impeachment. Ni we ndariku. Na ni ndetire Dede.
ndeta ndindi ngimwira atiriri ni uria njui Ruto ri umwimenyerere ametire mari ngine ucio ngi ndikumwita tondu tutirari horo wake matiari hamwe ucio ngi ni ndamwitire na ndokire ndwacoka kwaria njiriria agire guka tondu ndangiendire ndimugarure no ni nderire ndindi na ngiuka haha ukamuria korwo ni agoka ngimwira ithui ni tureherera muthako na nio njamba citu iria tugutigira ruriri na ngimwira Ruto ndendaga andu ogi akorwo nwetikire ngimwira Ruto ndendaga andu ogi na ni agukunina waga kwimenyerera u ni agukunina rĩrĩa acokire akiuga ini kijana yangu ri ngiona uria nderire ndindi Mũriũ ndakuheire uhoro thikĩrĩria andu uigua ara marauga ndabuga guo tondu nitwaritie nake ici ti cia nginyanirio na nikumwita nginya gwakwa na akihe gitio na agiuka ngimwira ithui tutiri kiharo-ini ithui turathie tuthiite ni atwatigira ruriri ni inyui na inyui uyu amumurikite u arore othe ngini agutu mundu ungiheka gitio toro kuga uyu no wakwa ndamubanga ni ku no amuthukirie ritwa no amuthukirie ritwa kana uko kuri ndumekaga nake it is either amuthukirie ritwa kana kuri ndumekaga nake riu niwe okwigathura andu hariku nigetha he andu horo okay leke tumunegererie wiki yo icio inya cia ithatu nigetha atwire mwena uria arona ni tondu actually gucuthagia ngona uria andu aingi anyu muonire ruo ni tondu wa kurugama na Rigathi wa Gachagua muno na tutiiriraga mugitunywite thigari kinya watu na committee no thigari ndacokire gicokerio dige kwaria ndeto itari ho no hindi yo na ngikiugiriria no wambite gutu na ngiugiriria ngiuga ingikona uru murie Ruto na no agicokire akinyita no agicokire akinyita akihingira na no ndu wa ciana ici for the first time ukinyitwo ni uturite miaka iyo yothe riu inginyitwo ngekate na ndikiyaga furi urona wathi atia muheshimiwa uyu ni urathi uru muno tondu Ruto etirie obici ya president etongie na atongia andu ao tondu riu makiri na access iyo na kundu atoi mawira no maheagwo ri ugigwa handu wira woneka ona ndiraiguire na tire iki kiama kia rutanire gite gia central ri niguo ndiraiguire ikihurwo icio ndikirite mukonde gite gia central na kia north eastern ri she vacant as at now no ndiraigua arenda gwikira socioni gia central kurwaga guthio niguo ndiraiguire ikihurwo handu ndiraigua manegenete muno ati turaigua giti gitu ri arenda kuneco cio gia kirima koguo ri ni twanyaririkire muno no reke ngwire uri mwena wa raia ri tondu twathurirwo ni raia nigetha tumatungate na tumarutire wira riu ungikorwo nduguthikiriria raia ri ati urithikagiriria Ruto ri na Ruto ni ura wikariria andu agaikarira raia yo akamiikarira riu ciana citu no njohi iranywa ni ndirathire Kipipiri ntwatwarite Wanjiku wa Muhia kwa DCI iyo nake ni arahitwo ndwakiaririe na andu twaririe na andu hau miharati kiumo kaigua tha muno ni ura ciana inyuite njohi
mundu aranyua njohi na ni mundu mugima urona kimira kiramuma ta mwana atuikite kigege akite hau gwathamia kanu tondu iyo njohi nayo no nginya ithu atongoria twari uhoro wayo no tutiri hota kumihura tutikire na mbeca na tutiri obici no ni rio Rigathi arwite nayo na ni augaga ndagikwa ari muthamaki wa Gikuyu ciana ciuragwo ni njohi na akiruta wira andu makona riu gutiri mundu wina na bata na ciana ici na ni undu wikieha tondu maranyua njohi makanyua dawa magacoka makeita mundu yagira kiene na ni andu aria wereire wira waugaga ati ni njui inyui ni tui guku njui mathina manyu inyui ni tui muyuire guku na ma certificate na ma diploma na ma degree na mutire wira ugacoka ukaingira nduri undureka ciana icio cione ni urageria riu urera andu atiri ati ni uraka nyumba ni irathondeka mawira tukuiganira mwako-ini nyumba ni kagwo miaka na mirere ithi ndigugithira kotangi kondu kuura kanyu na ndithuothe tungihota gwaka ona nyumba eko ya andu aigana kotangi hingura raini ya factory hau wa kanyumba ni gukugia mwaki ni gukugia mundu wa miberethi ni gukugia accountant ni gukugia production ni gukugia ki andu mone mawira riu nduri undu urenda ati niwe distributor wa indo cia miako ni akiri we ndiraigua na ona tairo kambuni cia tairo ciothe ni aragurire na kabiashara akiri njaga ni raingire nigetha riu ahure Mugikuyu uria urehage tairo kuma China yani ni kunina aranina Gikuyu na matirona no muhesti atongoria aya matirona tutanoka githurano-ini kai mundu ucio ahithite hoiti ati ai ni ahithite muno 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 ithi ndikwiraga ni ndari hakuhi muno nake etuaga thingu wa Yesu na niwe wi na solution cia maundu ma no gwiraga immediately atonya ni ndonire I sensed danger na ni ndamenyire endaga Gachagua amumobilize kura ndari na bata nake na makiugaga ati Ruto niwe watumire Gachagua atuike no ti Gachagua watumire Ruto atuike Gachagua ari hau no rekaga kura na uracaragia kura ri andu ni magire na confidence na ni mendete Ruto tondu nake ni ateithitie Uhuru hau gutire mundu ungitwira atiriri ati gutire utateithirie uri ungi no we nigetha amunominate atuike running mate hau ni ho amwihithiire na akiu agikirutaniria of course riu ni akigia office akirutaniria ndakwirire haha ringi ga stand off karia waiguire ati ni kuri andu mataramwenda kiu no kiondo ambite nigetha ugage uria ugaga tondu ukora muru muno uria arenda gugeka ruciu agu prepare umuthi wagani uria ageka ruciu agu prepare umuthi twerirwo ni turathurana tigithurano gitangathe tutiri kuo ithuothe agithondeka kaundu utuga gwikura agicoka twaikia kura ri tondu guku kuri andu aritie nao iyo guku turahura kura aya kuri andu aritie nao ukaigua ati hari mundu uguthurite wa iguru gutire handu wa iguru twaritie horo wake gatukamuigua kuri mundu uguthurite ndindi gutire handu twaiguite kuri mundu uguthurite Alice Wahome yani ri akarehe githogothanio kwacoka tukerwo atiriri Kidiki ni agia kura iria nyingi na ndatwirire hau na kura icio itiatarirwo turi hau mutia verified ati tutia verified na ndauite tutigwika uguo ona itigutarwo
no tukirikia korimo kau ri ni ndie gitangatha turi guku tukaigua ni atangatha na kuruja wale mathuranaga ini ai na no twihui riu waigua atiriri ati Waiguru Waiguru umire kuguku ali twahombe daumaristi yani what is this finally akiuga no wewe ndagacagua riu ri tugithie kuo tuko wa keri riu gwituika riu no nginya agitangathe mundu turi hau o uo na ngarari icio ri Mheshimiwa Kitua Ruguru kindu ta thaa 8 cia utuku kiuga tutingirara haha ringi andu aya eri ni mathie nja maiguane moke matwire no waigua Kindiki ni gutindikiririo no menyonyo ereko wa Ruguru was genuine tukiuga ati mwiri tuona ni acira moke matwire ona kwa magucira nginya rucio twi prepared matia nini le ndagika 10 magicokia muvira hari mwene kimwe we niwe urenda running mate ni urenda kuya thirikari itwaria na twarikanira oya Kindiki ni ngumu support nawe wajoya Kindiki ni agu support no o mundu ni akwamba kwiyaria kuma hau ri nirio tuonire Gachagua ithuĩ tutoi urierire Ruto amwirire we mundu mũru mũno na wĩ hinga na tikumwira kahora you are a very bad person and you are a hypocrite how ni urajite njuke na njuke na speech ya ku accept no kajira njuke na mutumia wakwa urenda uka kunjonora tondu ni erirwo tene we niwe ukawihari ni eritwo no ni athondeka andu o groove ino itu ya gukararia nigetha gutuike ni kuragucanio nigetha utuikie kura muitu akimwira weri uraregete kunjira ndikuri na githurano niki kirekwo kuri githurano gikagwo gitari campaign uwa mwirire ni ureciria ni ngiragire mbeca cia kuhe andu aya ithui campaign niona ona riu gutari githurano ri we ni ndirakuhete mbeca we ni nguhete mbeca we ni nguhete milioni 1 we ni nguhete na gutirari githurano ko ni kurari githurano ningira maheire mathure toka kierekera Kindiki kimwira Kindiki tukinde gwaku thabari ici igire mucie tukigaga twikwira uke campaign ndokaga Kindiki antui kuria hithite uke campaign niwe turenda gikune giti giki wanjiriria atiriri we ndu kwenda bara ya Uhuru ciana ciaku ni nini kaira nenehire oiwe tugithirikaniru twandu amweri kwi maundu maingi muno tuonire na we Ruto ri turutanitie kunawe ndwe Ruto ria makiri na Uhuru Gachagua mai na Uhuru koguo ni andu meine ihinda inene ni meine ihinda inene akimwira riu andu aya marakwira ati ama abrasive tondu riu ni tukinyite ha no ri ndirathiururukire bururi ungi ngikaga campaign ri ngithomagira Uhuru ri gutire mundu rauga andi abrasive waregire kunjira ndi abrasive niki njenjie no njenjie ona gwakwa mucindana cenjia njiri tu ni mutumia woka guku ri
wauma na kuu rĩ ũgatiga uniform na kĩrauni nja ũgoka mũciĩ na ngĩcenjia akĩaria mũthuri akĩaria mũrĩ o hau tũrĩ o hau ithuĩ tũkirĩte ki rĩu nake agĩtũnyuithia muma akiuga mauga thure na ũrĩa ndathura inyuĩ mũtikũhũrĩra thimũ na gũtirĩ mũndũ ũkũnyandĩkĩra message we nĩ ũkũnyandĩkĩra agĩtũthiũrũrũka nake we nĩ ũkũnyandĩkĩra message we nĩ ũkũhũrĩra thimũ tũkiuga ĩhĩ ucio nĩ Ruto yani mũgĩtwo kĩgeranio-inĩ gĩtarĩ na gĩtabatiĩ tondũ nĩ mũndũ mũru na gũtirĩ njĩra atangĩgera akĩenda kĩrĩa arenda akĩhũthĩra community ũru akinye hau aneo rũhiũ harĩa Kasarani acoke oke Antonine nĩguo areka nginya ciana tũtĩre mheshimiwa tondũ kana ũgũtirĩ capitation na rĩu nĩ arahenia andũ atĩ nĩ gũgũthoma tũhũ tebure bure you know na karo no nĩ Kenya nĩ Kenya maheni maumire tangwaci Kenya capitation nĩ kuoneka Kenya yothe rĩu nĩ twĩrage atĩ ciana nĩ igũthoma tũhũ karau maheni maumiru tangwaci na tondũ gũtuĩka Gachagua nĩwe mũru rĩ ta twĩra tĩrĩ mheshimiwa tondũ gũtuĩka atĩ anga nĩwe warutire Kamindo mbere rĩ na ndaigua ndeto ĩno nĩ ta yarutanio ona mbere ya gĩthurano rĩ yaranimĩti rĩ kengwĩre Gachagua ti mũru na ndarutire Kamindo mbere nĩ kũmenya amenyire mũndũ ũyũ tene koguo agĩikia mũtego ũrĩ ũũ nĩ arawona agĩikia ũrĩ nĩ arawona ta rĩu mwanake ũcio gwĩtwo Ndĩndĩ ndĩmwarĩrĩrio rĩngĩ rĩ ni tondũ nĩrathire ngĩra Ruto nĩ ũrenda kũgania kĩrĩma na akĩona nĩ ndamuona ngĩmwĩra ũnengerete Ndĩndĩ ndege gũkũ na ngari athiũrũrũkage na wĩna deputy president na mũgeka kĩmũheaga abunge mathiĩ benchmarking nigetha andamaini Gachagua tondũ nigetha gũtuĩke kũrĩ na group ya Gachagua na kũrĩ na group ya Ndĩndĩ na mũrie tũrĩ ithuĩ rĩu andũ amũtigĩra nawe ngĩmwĩtigĩra kĩ rĩu ni nĩtia mũnene angĩnjĩka tiga gũkĩnjũraga rĩ akorwo nĩ njera nĩ anjikĩtie korokoro rĩ ndiamwĩtigagĩra tondũ nĩ ndatuaga nĩ ndĩramũtrust ngona na ngĩmwĩra niĩ ndirakuona through akĩnjĩra in fact niĩ Ndĩndĩ no ndahe 500,000 athiĩre Harambee akĩnjĩra ndakwenda he is okay nĩ agũthiĩ ngĩmwĩra no kũrĩa guothe athiaga akaruta mbeca na akauga nĩ ciaku akaruta ciake na akaruta ciaku na thia na ndege yaku koguo ndũngĩnjĩra ndũra hau niho the next meeting twathire akĩyarithia handũ na nyinyi vijana mtulize boli kidogo mwende pole huyu mzee mimi ndio nilimleta nisaidie kazi kanua monjore na mũciĩ ndũngĩrarĩka niĩ nĩ njiguaga ũru mũno mũnduri wara mũru korwo ndacenjirie korwo kĩoneki kĩrĩa mwarĩ nakĩo hĩndĩ ya campaign nĩkĩo atũrĩte anyitĩrĩire bũrũri ũngĩrĩ kũraihu mũno ũngĩrĩ kũraihu mũno na andũ ao marĩaga ta gũtarĩ rũciũ marĩaga ta gũtarĩ rũciũ matirĩ kũhithia ka rũciũ matirĩ inyuĩ Agĩkũyũ rĩ inyuĩ mũrĩmagĩra mũtĩ mũgĩkagĩra maĩ nĩgetha mũtue matunda ũmũthĩ na kĩmera kĩu kĩngĩ magũithagia thĩ matuire matunda thĩ magakũra na makoiga hau thĩ matirĩ na rũciũ magetana marĩe atĩrĩrĩ ĩtĩkĩra ngwĩta mũthenya ũngĩ tondũ tũrĩngĩ cia Karaũ warie na andũ a Karaũ
no diga on next week ndigakwariria ngagwita twari tauma Karau. Okay, ni nguthaitha andu a Karau mamenye bururi ni muthuku na ni kuhenio marahenio, na nyambe njeri muno na andu a Ngorika ni kiu nikio gituo kiria hetwo okay kiriko hita Ngorika primary. Okay, tugaite wira ni giakwa ni kiu andu a Ngorika mutikangũithie na ni nguka tuikare ku no Karau yothe indo ici ciothe murererwo na muraheo indo icio ni mudeservite na to nginya kiaraha giakuire nigetha mureherwo maendeleo maya no mukiugire ati ona ithuĩ twĩite nigetha gwitũ ri kurehwo maendeleo. What is this? Atetha kuhoya abunge makue nigetha riu hata gutuma tuhoerwo ni andu tukue nigetha matwarirwo mbia ici irateheanwo tundu mbia iraheanwo kiu andu maraumagario makarehwo girigiri kana Naikuru iria maramenyire ni marahobanirio ni andu matangihota kuhe mbeca no nacio marahe mbeca ri maroka makauga rekei turie mbeca andu akara ria mbeca no mutikongerere mumbunge ongi kuma Kirima ndudu-ini ya Ruto. Ni niguo ingimuthaitha please mutigatu let down ni mwende muku kou na tire mwena timeri ona kuri muthenya turetitwo kanitha ni women guild kiumia kia guild Pastor Dorcas akerwo athie akahunjie aichungwa guku makagiria mutumia ucio akahunjira ni mwite ndarathie tuhu gwatuika ati headquarter ni yatuma muhunjia nigetha ndakahunjie iyo ni obareri riku na atumia women guild okite na robe yake abiri akirwa ati he majority leader ni aroka akikimoria ati riu ri ndaroka kuhunjia oririo muhunjia ule wakimwitite no ngana arayuka kuhunjia ni mwanjitire njuke hunjie toika ikara ri akirwa ati he Kidiki ni aroka Kidiki no ngana akiri muhunjia muthenya riu rererwo hwaini tuigatongo no kuo tuguthia githomo ri ithuĩ twigithie twathie vestry kibongo githomo githondekwo ri he chairman uyu wa NCCK etagwo Ogalo kana Ogola muni mujaruo ni muhunjia wa PCA ngimukora hau makigaya wira uria ogayagwo we ni ukuhothithia ni ukuhoera muhothi we ni ugwikate ni ugikete ngimuria atiriri hau andika sermon no ndunauga nurahunjia na ni ngurehete Pastor Dorcas tondu aretitwo kihunjia guku kiuga atiriri mimi nimetuma from head office mimi ndio na preach mimi na okay tugigithie kanitha iteigatigwo twetereire Kidiki agiukire no ru thirikari yo ngi yothe ri ma CS ri na ma PS ri na uri ni omokire ogetha mutumia ucio ndagahunjie wirutete o Nairobi na athie kurarira Karau tondu ni invite to kahunjie kiumia kia Women's Guild makirina waganu muingi mena yothe tundu matarageria but it's becoming very very untidy ekatuge DCP muhana ate ni musawa ni munyitanite wega ni twi sawa tuko sawa tuge mweri wija no wamenya kiara kiria kia kuguru giakwa kiri UDA tondu ti kuguru guothe okay tondu athurirwo na UDA nginya next year ona mangibuta tungirwa muno no amarutire nigetha mathurwo ni muno kwasa na kire to campaign ne gukunengera kindu ni ndakimukararie na ndaremirwo ni kuoyaga indo cia tuhuni ete twathi State House tukaheo mbeca tukaga kuona maundu maria areka waneo mbeca ndia kwirire ungithie ku twage kuheo igana no turanduraga
kai kurathi ate mothe Kamothe munene areci uga we nyana watu kera controller we na kesho akabuga piti hapa kuwathi no mbia ona hujia wonaga kuo wona mundu akinya ku no mbia etikitie no becha na riri niki gikagiria tugurwo hindi ya campaign mwe tutikugurwo tukiri ogi ni murathomithia riu ni ndireka haha ithiti andu ndirathomithia ti becha ndigoka nacio kamuri Mwe no mutikendie urigithathi. Mutikendie urigithathi. Ruriri tugukininwo ni mundu uyu. Agitwirumeire kini. Atunine. Okay. Reke tuone uria mugeka kuria Karau. Na tukuhopu tutikeigwa twaria mbere gwathire ati ni kiairwo ni kwarehirwo mathanduku ndeka thitima ni ciahoririo ngwiciria thaa ici ni mwibangite ona. Ati riri ithuĩ ni twibangite. No tutina mucinga. Wambe umenye uguo. Angirehe thigari ciina micinga ri tariu hindi yo engi twari Karau ri wekiritwo road block tonto amenyeka twakona Nyahururu thigari kaingiha nigetha andu mathie kuikia kura rimwe akora thigari nyingi ri mugacoka iyo riu maybe we have nothing no kuretwera andu atiriri inywe mugokira guikia kura na mutikae kuga ati ni ikuiwo we wambe wikie ithuĩ tutigire turangire twenda gukoragirwo kuu ri tukiuragwo no ni twihariirie na ni moe matire na kura that one they know kuri ndi maraugaga atiriri ni moe ni tumahotete riu kindu kiria marenda gu close in ri ni margin ndigagikorwo ri nene koguo ni moe na njire Kenyans giti giki kingikaga guka DCP umenye ni ukora ugakorwo ri munene toguo maranyita andu riu mwana ke ucio uratunyirwo thimu ri riu ni mamithome DCI aya mayuire kou na nisi na borithi cia turae na barathi na ngui riu mayuire Karau unene otheka na maikarite o handu mage monitor iria magutwagagia no mundu ndakae gwaga gukira gwikia kura andu agorika coordinators ya gorika kundi kuo gwakwa ndamuthaitha we thambo ni uitwe hau nawe tondu andu Nyandarua na ku Karau hindi ndathiite kundu ni arataitwo muno Kameme riu makimenya gorika ni urathi kuu ni ndirathi matigakire ti down machine ndirari kuo Sunday na ngithi kanitha ya Catholic tutiuragwo siasa kanitha-ini ya Catholic koguo no father ni amerire mauma maikare hau nja ndimaririe ya ire gitio kiu na ngika uguo ngithie PCA ni ndi mu PCA kou ngithie ngiaria nao tugicoka tukiaria mucemanio-ini ni ngimera atiriri CDF ri riria kiarahwa hingire maithori no rio yarugamirio ya Karau munengere Sami Douglas Kamau Aweru Funguro aingire obici amutungate na mutige kwirwo tariu gwitu ndirari gwakia thitima iyo na iyo riu ringi na ndiri wa thirikari mbeca cia Karau no iriukaga mutige kwirwo ati gutire kindu mwenda munjira ithu tutira turaruta ona riu akiri mathaa turaga ni undu ni turi Karau wira ni muingi wa kuruta munengere rigathi gitungati kingi mwanake niwe wenjuaga ahana kiria etirwo chokora ni aretirwo chokora ni kuria ni ng'enyo ya mundu na runano uguo mundu aragia ta mwana aramwitire chokora na wandu Akarau marauga ni makumugurira thuti ya kwihita mundu ciringi 10 marekera ndo muthenya wa mbere tuka 28,000 ciringi 10 iyo ni thuti aria mokire muthenya ucio ngiri makiuria atiri kae gatoka ria ona ithuĩ turenda gwikira ni muingi uramwenda one ona mundu raugire ni acindwo kana ni aiywo ri uyu wathire kwa Ruto na akiheo wira ri riu ni twacokie tukimenya agero githugu kia Ruto
no kurigwa rigitwo atiri Kamau ni arugamite 2022 na ni ari na kura ciake o nyingi I think 18,000 gutiri mundu uri muoyo kara wathurite Kamau uri na gitumi ya kwaga kumuthura nao koguo akurire na icio riu na iria ingire ciacokire akiheo ni andu guthura Ruto ri ucio ri no kanua araria Kamau akurire na kura nyingi muno to ni agithiururukite hindi iyo weri urendaga kurugama 2027 na ariko ni rio wetereire tondu riu uratengereire ihenya ritari riaku na aragaruruka na akoya na gathie Thanksgiving ku akirwo one term eni andu matirenda itheru. Thank you Muhesh. Thank you. Thank you. Tusemane thutha wa Karau na ndimweretherio hotani. Thank you. Na muno kwanza eo wauga Gorifa. Gorika. Mutikale timu sa mheshimiwa ndani. Thank you Muhesh. Thank you tumana mheshimiwa mbunge wa kule Naivasha Jane Kihara. Na nitwacira meri matatu. Thank you Joka Mahinda uroiga keep going mama strong. Thank you he mundu akwira ndukagwagwo ni akwendete muno na ucamba ucio uthie na mbere naguo nginya ndagika ya muthia. Asante sana. Nega muno makine ndenda twambe tuthie thini wa rugambi na nigetha tukorwo tukigarurira muikirie ngwiraga ni cenjagio muikirie ti ya Kenya kemwe na tugithie na mbere ndenda gukuririkania we ungienda gukorwo maundu magikuhuthira no ukorwo kigarurira maundu ro hanini ni ukumenya uria thogora wa maguta we iguru we ndereva wa tekithi matatu na kana uratwarithia ngari yaku kiumbe na menya uria mongereirwo matirahutika